Ngehokate ni watindia thayo kuria guothe uri umuthi ari muthenya wa juma nituoka niguo ngoroge kurehera mohoro ma inoro hwaini mutauritu na njira ya shiko ni Liz Wangari na ni njitagwo wa Mbui wa Macharia na tukiambiriria ni kumana kieha mocarine ya thibitari wa thirikari wa Naivasha family 16 iria ciana cio cia kwirire mwakine uria washinire nyumba ya arutwo ya gukoma ya thukuru wa utumishi ikiamukira maumirira ma uthuthuria wa DNA. Family imwe ni inengeretwo mere igathike kuringana na witikio wa Gĩithĩramu gũkwanga 15 magieterera igongona ria kumaririkania riria rigatafanio mari othe hamwe. So the samples were taken to the government chemist. They were done DNA profiling and they were identified. They were positive results. Remember, that was last week. And it was done very fast. They worked day and night, and today we have the results, and we have attached the names of the burned remains to their names when we did the DNA profiling. That has been effectively done within a space of 1 week. We thank God that we were able to put our teams on overdrive, and we were able to generate DNA profiles from all the remains. There were those bodies which were extremely burnt and charred. We were also able to generate DNA from them, and we have effectively been able to match the remains with the biological relatives. Na wasasi wote ambao walikuwa wamekuja hapa na kuna mawakilishi wao ambao walikuwa walichakua wasasi wawili ambao wako katika kamati hiyo ya kushughulikia requirements, na tayari tumeshaongea na hawa wote na walikuwa wamependekeza iweze kurutishwa mpaka tarehe 10 next week Wednesday. Lakini hiyo tarehe 10 hatukuwa tumewafikiana na kamati wote kuhusiana na hiyo tarehe, na tutaenda kuongea ili tuone tutaweka tarehe ngapi. So najua wasasi wengine wote vile nimeongea nao wameridhia iweze kusongeshwa nyuma. Tugithie na mbere mo wa atongoria mung'ethaniro no mathiete na mbere na kuruta thirikari mahitia makiuga niremetwo gutwarithia na mbere ruhonge rwa githomo guko bururi-ini makiria kurumirira kiagago kiria kigomire arutwo me mathukuru-ini na mathukuru makahingwo. Riu maigite ihinda ni ikinyu atongoria othe bururi-ini na aciari ona nyitite miangi githomo-ini manyitanira kugia na miario ya kibururi na niguo guthara githomo gitanabacana. Mwandiki witu William Wainaina niwe wina riboti iyo. Makiaria kanitha-ini wa SDA wa Meru ya Gatagati, atongoria ya Ariane Fred Matiang'i wa kiama kia Jubilee hamwe na Peter Munya wa kiama gia PNU maugite thirikari ni remetwo ni gutwarithia na mbere ruhonge rwa mathomo guku bururi-ini na njira iria ibatie. The minister and the people in the education sector, it's abundantly clear that you have a problem and you have a crisis, and there is no reason why to be arrogant and refuse to accept what everyone can see. Muko na shida, and the sector has been very badly mismanaged. Marauga nikio rukoretwo rukigomerwo ni mathina ngurani. Matiang'i akiuga ihinda ni ikinyu riu ateti kuiga ngurani ciao cia kiuteti thi na kwaraniria niguo kuhonokia ruhonge ruru. We look like irresponsible people. Our children are suffering and we are spending time calling each other names, saying it's him who's wrong, it's how has not done this one who has not done this. Safari tuweke sasa shida zetu kidogo kando na tofauti zetu kwa hii issue moja tu ya elimu ya watoto wetu. Tukae chini tuone vile tunaweza kuzungumza, and I hope the government will also be reasonable and stop being arrogant and face the challenges they face. Matiang'i augite ni harabatara nyitite ihonge-ini cia githomo kuoga kunira ataramu maitho na kumakuruhania miario-ini niguo gwethera ruhonge ruru kihonia gia gutura. I would cut down the wastage of government by over 50% and pour all that money in education and health so to stabilize the social sector. Moru nawe Peter Munya nake ni amunyitite mbaru haha agiukirira thirikari ni guthie na mbere na gwetia magoti na kuongerera budget iria igayagirwo ruhonge rwa githomo no indi motungata mayo matironeka. Budget ya education haijaenda chini, watu wale wanajua budget inaenda ikienda juu, lakini ile inafikia kasi ile inahitajika ifanyike kwa mashule
kwa university, kwa institution zile zingine ambazo zinahitaji pesa ni kidogo, imeenda chini. Hiyo inaenda chini, budget inaenda juu. Atongoria ya mari thiko ya gatatu riu icera-ini ria thiko ithano riria mambikite kaunti-ini cia Meru na Isiolo. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo William Wainaina. Tukihugukira ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ gathĩkĩte kana nĩ ĩthagathagĩte kũigana kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Ebola ũngĩkinya nĩ watuthũka gũkũ bũrũri-inĩ. No na thengia ya mbũkĩrĩra ĩrĩa thirikari ĩtũngĩtio nĩ gwakwo gwa ceceni ya gũthaitĩra arwaru a mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari yanĩrĩire atĩ no cigũthiĩ na mbere na kũharĩrĩrio na nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwaguo kũngĩkinya nĩ kwagĩa na mũrwaru oro wothe. Ũyũ nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo hinya nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Mĩrĩ Muthoni, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mwandĩki mũkaru ũyũ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩ Muthoni augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria gũthondekwo gwa ceceni cia keheri-inĩ nĩguo gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola, na ũũ nĩ ona thengia ya thirikari gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ, atongoria hamwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Muthoni augĩte no nginyagia ceceni ici ciakwo kũrĩa kũrĩ na ũgwati mũnene nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatamba kũngĩkinya atĩ kũrĩ na mũndũ ũkuonekana na mũrimũ ũyũ. If we had 47 quarantine centers in this country, I would be sleeping easy. But right now I'm still restless because we need those quarantine centers at whatever cost. We need, when we have a case, a confirmed case, there is somewhere we can we can isolate them, and if we have exposed individuals, there's somewhere they can be quarantined. Arĩtie hĩndĩ icera rĩake mũhaka-inĩ wa Maraba kũrĩa nĩ kũmwe gwa cingĩrĩro cia athii na mĩrigo gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Uganda. Gũkũ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ magacĩrithĩtie motungata kũrĩa athii hamwe na matereba marathũrimwo na kinyi mbere ya mathiĩte na mbere na thabarĩ ciao. From the national government coming all to the county government, we have been able to enhance our surveillance. So our surveillance teams are working day and night to ensure that we can pick on spots or areas for response. Nimesikia wakisema ugonjwa iko ya Ebola. Lazima ukae na afya. Ukitoka huko unanawa, unapimwa, alafu unaambiwa uende. Kwa sasa serikali inafuatilia na wananchi wa huko Busia wanazidi kufuatilia maagizo ya serikali, ambapo wanazidi kufuatilia ile sheria inatakana kwa kuzingatia mambo ya Ebola. Na ile njĩra ya gwĩthaitĩra wega, maabitha ũgima wa mwĩrĩ nĩ mahetwo macini ona hamwe na indo cia kũmateithĩrĩria kũruta wĩra wao mategwĩtwarĩra ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ wa Ebola. Gũkũ Muthoni akĩrutĩra mũingĩ na atongoria mũkana wa gũtambia ndeto itakinyanĩire. Ngiribotera Inoro TV, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Andũ ana a family ĩmwe harĩa nĩ mũtumia ciana ciake igĩrĩ cia tũhĩĩ na mũthuri nĩ makuĩte mwena wa Kĩganjo Thika magĩkwĩrwo gũcinwo nĩ kĩrĩa kĩrekwĩrwo nĩ acidi, kũrĩa kwĩrwo family ĩno ĩcinĩtwo nĩ mũthuri wa family ĩno kumana na ngucanio cia kĩmũciĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngige auma mwena ũcio na hũndũka na riboti ĩno ya kĩeha. Itũra rĩa Kĩganjo Thika rĩhumbĩtwo itu rĩa kĩeha na maithori thutha wa family ya Ndwana arĩa nĩ mũthuri, mũtumia na ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ gũkua kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩrekwĩrwo nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ. Kũrekwĩrwo mũthuri na mũtumia ene family ĩno nĩ marakoretwo mategũikarania, no ciana ciraikaraga na mũthuri, na rĩrĩa mũtumia aretirwo oke arugĩre ciana, mũthuri aramacina na kĩrĩa kĩrekwĩrwo nĩ acidi. Bae walikuwa na msoso na bibi yake, wakajifungia kwa nyumba, wakatuma watoto kwenda shopping, alafu wakaanza kusosana. Kamau alikuwa amepanga kutekeleza huo uhalifu na acid ambayo alimwagia bibi yake, na in the process ya hiyo commotion watoto walirudi kutoka shopping, wakakuja wakaongaonga mlango, wakafungurua na baba yao,
na wakaingia huko wakamwagiwa acid, alafu watoto wakaanza kupiga mayowe. Turakora ni muthuri ni ekuhite na mutumia na ciana ciao igiri. No muthuri turakoririo hindi akua no araigitwo hau ndarari mweherie, na mutumia turakora ni hindi arekirwo ambulance nigetha atwarwo ICU ya Gatundu. Muthuri na mwana umwe marakuire matanakinyio thibitari, guko mutumia na kahi kamwe magikua makiamukira urigiti. Riria ndaumire nja ndaiguire kwina mbu, no riria ndaingirire kuu ndirakora mutumia na mwana makometio handu thi mahite uru muno. Ni ngero o ringi iwatumurite ndereti igie ihiko na ngero ihiko-ini, aria mari kihiko-ini makiurio kwaranagiria ari ta njira ya gwetha kihonia kia maundu handu ha kugeranaga ngero. Mahali mtakosana, you can always fall out of love. Venye mulipendana Mungu aliwakutanisha pamoja, mkiachana pia mwachane tu na hiyo upendo and do co-parenting. Hakuna haja ya kuuana. Wambui arokite kurugira ciana ciake irio cia hwaini, no aracoka kurigiriria kuruirira muturire wake thibitari-ini wa Gatundu, kuria ningi acokire gukua thutha wao gucinwo ni uria marekuira ni uria urari muthuriwe na baba wa ciana ciao. Ino ni ceceni ya Inoro TV, Kiganjo, Thika, na ni njitagwo Moses Ngige. Ni ngatho Moses Ngige ni tondu wa riboti yo kugina kuo family mwe kuma gicigo-ini kia ubunge kia Mbeere North ni tumurite kieha na gicanja mathini wa ceceni ya borithi ya Kanywa thutha wa gutwara mwiri wa mwendwa wa miaka 29 uria marauga akwirire thiini wa ceceni iyo. Gikuo gia Crispin Munene ni gitumurite marakara ma muingi guku family ikiruta mukana wa kurega aguthika muri wao nginyagia kihoto kionekane. Mwandiki witu Dennis Fundi ena ndeto makiria. Gisonja magi kigetumukire ceceni ria borithi ya Kanywa ire gicigo ria bunge kia Mbeere North vuva wa family imwe kwa samakinyo matangicirirwa magutwara mwiri wa mwendo wa uria marauga akwire na njira ina kiriga ai ceceni rio. Magatariria murio wa Crispin Munene akwire vuva gutwara ceceni rio ai mutharikire ni mwingi agikwirwa ni waite mutungi wa ngasi. Agirwa ni andu nyomba acio murivire nginya akue matonya nyomba iyo gutena kindu kiarutirwe ku nyomba. Naigua nyomba gutiarutirwa kindu na ngazi after kurivwa aretetwa guku nirio ngazi yonekire njirari. Ni ngimenya naki ati ngazi yoti kuigwa ya igwito vandu kana mundu tondu mundu no rivirwo na ndai na evidence ri. Maina ruguru wingi ni maugite wana thengia gukurwa mwendo wao atwarirwe aina ngurario njuku cia mwiri mavitha borithi mamutwarire thibitari vuva wa mathaa 5 kuria anirirwe gukua vuva wa gukinyua. Au comes now ka report ya vandu na yandikitwe thaa 5 venderi arivirwe no kuria thibitari ndethira ate mwiri wakinyire thaa 11 Madama umonte mwiri wekaga atia guku. Ngia tungivuriranira haki ya Crispin. Na tando omothe ni Crispin akua next time turamenya no. Na ngia tungivuriranira hiyo haki nginya mwiso. Nginya kagia kavindari gaka gutire ripoti renganiretwo ni mavitha borithi igi uria Crispin Munene akwire. Turenda tia kivoto kia brother kioneke. Turenda tututetu nginya kivoto gikinyereke. Turenda haki ya muraia. Anajuma muri tutekuzika anajuma tianyite. Niko twararigeria na akora muthigari no kwenda wega oju andikire ombi auke tutomera ombi andikire andikira cigana na no riko watangire mwana kiojo niguo mwana kiojo ojuma mutira mucugu. Gikuo kiu gia kirigia kionekanite mweri umwe vuva wa andu arume aire gukua vendi ya mirurungano thokoria ciara gukirikana makwire kumana na ngurario cia rithathi. Vandureva Inoro TV ni mwena wa Kanywa gicigo ria bunge kia Mbeere North kaunti ya Embu. Ni Mbita Dennis Fundi.
Bajeti ya bũrũri ĩgĩtanywo gũthomwo cikaro-inĩ cia mbunge aramithi ya kiumia gĩũkĩte nĩ minista wa kĩgĩna. Komishoni ya ithurano IEBC ĩtanyĩte kũgaĩrwo ciringi birioni 43.1 mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna, na nĩguo ĩhote kũharĩrĩria ithurano cia mwaka ũkĩte, kuma kũgũra mĩtambo, kwandĩkithia aikia a kura, gũthomithia mũingĩ na maũndũ mangĩ. Naruo rũhonge rwa magoti na komishoni ya motungata ma magoti JSC magaĩirwo ciringi birioni 30 iria cigũteithĩrĩria harĩ kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu magoti-inĩ, kwerũhia mĩako ya magoti ona kwanjĩrĩria magoti ma macira manini. Mwandĩki witũ wa mohoro Wangui wa Mwangi nĩ aratũmũrĩkĩra bajeti ya mwaka ũkĩte na maitho ma honge ici igĩrĩ. Minista wa kĩgĩna agĩtemania bajeti ya mwaka ũkĩte bunge-inĩ aramithi kiumia gĩũkĩte. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtanyĩte kũmenya kĩrĩa ĩgaĩirwo nĩguo ĩhote kwĩbanga gũkinyanĩria meharĩria ma ithurano nene mwaka ũkĩte. Komishoni ĩno ĩretie ciringi birioni 74 cia kũharĩria gĩthurano gĩkĩ, tondũ mwaka ũkĩte wa kĩgĩna noguo mũgima marĩ naguo mbere ya gĩthurano, matanya mao arĩ kũheo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici. No kũringana na kamĩtĩ ya bajeti ya bunge, IEBC gũthukĩrwo ciringi birioni 41 harĩ cirenda, ciringi birioni 9 irĩ cia wandĩkithia wa aikia a kura na mĩhang'o ya ithurano, naguo gũkinyanĩria na mĩtambo cigĩthukĩrwo ciringi birioni 2.8, ciringi birioni 1.1 nacio ikagayo irĩ cia gũthomithia mũingĩ, ciringi milioni 61 irĩ cia gwaka mawabici ma IEBC na thito ciayo mwena wa Nyandarua na Turkana. The Commission respectfully appeals to the National Assembly to consider and recommend the additional budget allocation of Kenya shillings 33.4 billion for successful conduct of the 2027 general elections. Na rũhonge rwa magoti na komishoni ya motungata ma magoti JSC thegia gũkorwo makĩenda maheo ciringi birioni 46 bajeti-inĩ yũkĩte, mathukĩirwo ciringi birioni 30. Kamĩtĩ ya bajeti ya bunge ĩkiuga nĩyongereire mbeca cia ũkũria cia rũhonge rũrũ rwa magoti. Ciringi birioni 1.2 nĩ cia gwaka wabici igoti-inĩ rĩa Milimani, na tabarĩra ingĩ iria igwĩkĩrĩrwo nĩ kwerũhia na kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu magoti-inĩ, gũcokeria riri wa igoti itũgĩru, kũgathĩka mĩtambo ya generator ya sora o hamwe na betiri, o hamwe na gũcokia riri wa magoti ma Milimani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Amemba a kamĩtĩ ĩrĩa ĩthomithanagia bata wa mũingĩ gũthũrima ũrĩa tabarĩra cia thirikari ciagĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩrio nĩguo gũtigĩrĩra mbeca iria ciathukĩirwo tabarĩra icio nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Citekungumio nĩ macerete kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa matabanĩtie cikaro cia kũhĩgia mũingĩ. Na torĩa Victor Kinuthia aratarĩria, kamĩtĩ ĩno ningĩ nĩ ĩthũrimĩte imwe cia tabarĩra iria ikinyanĩirio na kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra, nĩkĩo NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu. Anti-corruption campaign. Ũtongoria wa kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa wabici ya mũnene wa watho bũrũri-inĩ hamwe na honge ingĩ ĩrehete amemba kuma kaunti ithatũ iria nĩ Kirinyaga, Embu na Murang'a. Kũringana na Trufosa Charo ũrĩa nĩ director rũhonge-inĩ rũrũ, augĩte mokĩte Murang'a kuona Kiharu nĩ kũmwe kwĩ ngumo bũrũri-inĩ harĩ ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. We want to do knowledge transfer in undertaking social audit, but also we want them to carry out best practices that is happening in this great constituency of Murang'a. Also, we've heard good stories about Kiharu and Murang'a with regards to implementation of government projects. Kumwe macerete nĩ thukuru-inĩ wa secondary wa St Paul Gĩkuo na ũrĩa wambĩrĩirio mĩaka mĩnini mĩhĩtũku. Mĩako yothe cukuru-inĩ ũyũ ĩgĩkinyanĩrio na kĩgĩna gĩkĩ. Nĩhotete gũteithia ciana cia locality ĩno mũno, tondũ kwĩna ciana nginya irauma mwena wa Maragwa Range, hena 2 boys maumĩte Maragwa Range me grade 10, na twarora mwena wa Kirinyaga, mwena wa Thagathi, hena ciana ciumĩte kũu Rũkanga, ciana ta about 10 of them. No njũrie kaunti iria ingĩ ciothe korwo mahote kũhũthĩra mbeca cia NCDF wega, ciana nyingĩ no ikorwo igĩthoma na mbeca itige kungumio nĩgetha maũndũ magatuĩka ma gũkinyanĩra.
Muikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna kĩa NG-CDF Peter Manyeki atarĩirie atĩ wabici ya mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro ĩhũthagĩra mũtaratara ũnyihagia mahũthĩro na ũguo makahota gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ makĩhũthĩra mbeca nini. Tũhũthagĩra process yetagwo labor based kana community based, ĩrĩa wĩra witũ to involve technical people maoka maganeana advice na then project igekwo involve local community. Kamĩtĩ ĩno yugĩte mũingĩ ũrĩa nĩguo ũrengagwo igoti wĩna itemi rĩa kũnyita harĩ gũthũrima ũrĩa mbeca ciao cirahũthĩka. Kazi yetu ni kuambia wananchi kwamba uko na haki ya kupatiwa services bila kupeana pesa, bila kupeana hongo. Na makĩria mũingĩ wothe wa Murang'a wĩna rũtha rwa kũũria ciũria thutha wa kuona wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari na mbeca ciao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia. Na thutha wa riboti ĩyo tũkwamba tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ gũkũ kwa Inooro TV, ndũgathiĩ kũraya. Tũrĩ na riboti ya mwanya ya umithio wa gũcokereria gwokui wa mũgithi wa Nairobi gũthiĩ Nyahururu. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa Ndusura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtindo haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie buroti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Jujafa tarora ũyũ no ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Jujafa o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ ciegoko na thogora nĩ kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Neighbors Building 3rd floor office number T7. Ukathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ĩngĩ gũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Renda rĩu tũthondeke kaimati rĩ mũndũ ambaga gwĩkĩra mũtu na mũtu witũ naguo nĩ gram 300. Mzae ni noma ugali na slap dola ni vibe kitu shwari. Ukai tumuinamirire na tumuthathaie kiumia giki ni tukaroka kumuthathaiya tutongoretio ni Cynthia Wambui. Kiugo giaku ni ngugikira ngoro-ini yakwa nigetha ndikae gukwĩhĩria ni tukaheo kiugo kia mwĩhoko ni Reverend Joe Blessed. Kiumia giki ni kia mwanya kina ũgarũrũku niki tawihika hike ucio etagwo Hezedngu kamurigo ni kamehia ona ningene twairete ucio agetwo Stanley Njoroge ni makarurumura ngoro citu na tutitigĩire hau no tugakorwo na ndereti na arutwo arutani na kanitha tũranie nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ macukuru-inĩ.
na muthenya no muraya beo njithi nigacibicũka o ta thwariga matongoretio ni Joy Janet mena Igamba Music. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro thutha wa makiria ma miaka 46 mugithi wa kuma Nyahururu guthie Nairobi riu ni ucokereirie mihango kuria urithiaga maita matatu hari kiumia ugikua athii noho mirigo. Aikaria matura maria mugithi uyu utwikanitie marauga gucokereria kwaguo ni kiguni kinene makiria hoka ni ukui wa magetha mao. Nona kuri uguo amwe a aikaria Olkarau marekwira mugithi uyu coketio na niguo uhuthike ta ndwano yo nyiti baru wa thirikari githurano-ini kinini mwena ucio wa Olkarau o makinyitirira ati ni matuite matua kwina kana gutari mugithi. Gitongo wa Wambui ari na thafari kana arari thafari-ini ino ya mugithi na arahunduka na riboti ino. Ni thauti ya mugithi iria muico yaigwikite mwaka-ini wa 1980 na miaka 46 thutha ucio reri ya kuma Nairobi guthie Nyahururu ni hetwo mihumwe ya muoyo na kuriuka ringi. Thabarĩ ya mbere tukimioha kuma Nairobi nginyagia Girigiri na thutha ucio Olkarau tukihuthira mathaa 8. Thabarĩ-inĩ ĩno muthii ena kanya ga kuonia maitho kumana na uthaka na ugemu wa mwanya na iguru wa uguo gutukania matura matiganite na thiini wa mugithi ugetuma rigu kuona nayo ng'aragu ndihoyagwo horo. Aikaria matura maria mugithi uyu twikanitie mawetereire na kunyotera toria bururi wetereire wiathi kuona matigana kuhitha gikeno kiao makiria ria no kuigwa maiguaga ngumo yani kwari mugithi na hau gatene riu mawonete makauhutia na ngigukuo niguo undu uria nuira muiganu wa kuriuka kwaguo. Kuma njiarwo ndire ndona mugithi ukigera ha Karau no muthi ni rio ria mbere mukenu na ndirenda kuma haha ndi uhambe undu uria Nyahururu mwandaciarirwo kuma ndio ndaciarirwo nie ndire ndona mugithi Mandure waguo noko. Aikari maugite kuriuka kwa mugithi uyu niguo kuhe uthio mweru na kururumwa mihango ya urimi matura-ini maya kuona ni urihutaga kumakwira magetha mao kuona wina uhoti wa gukua tani 5,000 cia mirigo na oho athii 1,500 thabari-ini imwe. Turimaga waru guku turimaga mbembe guku turimaga kiria kitu indo icio nitukwatha gucitwara Nairobi thoko na ihenya muno mugithi ukiruta wira ni urarihia raithi waru kuma haha kuma Karau nginya Girigiri raithi mararihia 150 na mugithi uyu kuma Karau nginya Girigiri ri ukuria ciringi ringi 70. Mugithi ni ukite gututeithia to ni uri tukuagira indo citu cia migunda na bado nona cost ya transportation ni yanyiha tondu ndiraigua riu mugithi kuma haha nginya Girigiri ni 50. Alafu unaona ni iko fiti ina traffic hiyo treni itakusaidia pakubwa. Mugithi uyu urikuaga athii kuma Nairobi nginyagia Nyahururu maita matatu hari wiki ukirugama Girigiri na Olkarau. Marehi ma murimi wa Thika na economy kuma Nairobi nginyagia Girigiri ni 450, Nairobi nginyagia Olkarau ni 550 na kuwa Nairobi nginyagia Nyahururu ni 600. Namo marehi ma gikiro kia iguru kana first class kuma Nairobi nginyagia Girigiri ni 960, Nairobi nginyagia Olkarau ni 1,160, Nairobi nginyagia Nyahururu ni 1,300. Twacokeria thirikari tu ngatho muno ni tondu wa guturehera mugithi no kira tukuhoya mugithi ndugoke umuthi ugacoka ningi ati wacoka mwena wa Nairobi ndugoka gukuringi ni magukena muno ni tondu ni matirihagio mbeca nyingi no ko maririhagio oko ni muhuko mwe no ko ringi uririhagio na 30 shillings tukona ni wega ni tondu wa mugithi uyu ni ukite gutuguna na kuona mugithi uyu uruguritio riri thirikari na mungethaniro mambanire njata githurano kinini mwena wa Olkarau. Amwe aikari marekwira ati mugithi urahuthirwo ni thirikari ta ndwano ya gwetha nyiti mbaru githurano-ini giki. Angi mena guoya ati thabari cia mugithi uyu ciahota gugathiraniria na githurano tariki 16 mweri wa 7 na kuma hau ukue o ringi. Ugikorwo wokahindu ndu wa siasa ri wananchi a Karau no makorwo mamakite muno tungiera gikorwo ni kiru giukorwo kuo hindi ciothe kirutagira wananchi wira na no tukene muno. Oka ni tondu kwina githurano Karau nigetha riu tuonio ati kwina maendeleo mari na mbere na gutire so ni uria ingiuga matua andu ni matuite matua mao
na ore tutuite na uguo ni gukuri gutire kindu tuona andu othe murona maigito andu ni marega kumira na ni marega thiu makirega kumira ta ciothiriria wone gutire mundu ino ta koni thati na no twende kwirwo atiri Moses Kuria ri atuikire mundu wa barabarari no ateti aria maranyita mbaru thirikari monekete kurora kwa ni riciria riri makiuga hena uteti kana hatari bata ni Mukenya ateithike agagateithikira ku kana mara orira muteti aroka akahoya kura karuga gathie aikoro githurano kio gigutuma andu akarau magena mugithi me very excited ni makerire muno ro wa mugithi matira kumenya kana kuna githurano guthi na githurano gaka riko kahiria karia Ngai aigite no mugithi ni ugacoka urukara niguo gucokia muoyo reria kuma ceceni-ini ya Girigiri nginyagia Nyahururu iria ni ya uraihu wa kilomita 78 thirikari ihuthite ciringi milioni 500 mbeca iria ugete ti nyingi ukiringithania na uguni wa mugithi uyu na kuona mahinda ni ngurĩrĩrĩ wa gweterera ni kuona umithio ũrĩa reri ĩno ĩkũrehetwo matũũra-inĩ marĩa tuĩkanĩtie no nĩ nginyagia kũrĩ bũrũri ũrĩ wothe handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambũi nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok aroria mathukuru ma secondary gwĩcũrania kwamba kweheria kana gũtĩrĩria igeranio cia mock iria kaingĩ nĩcio itũmaga arutwo a secondary mathukuru-inĩ ma gũkomwo magome. Oho aroria arutani na aciari kũnyitanĩra kwaranagĩria na ciana handũ ha gũcikũma. Ningĩ akiuga kumana na mũtino wa mwaki wa thukuru wa utumishi nĩ marathũrima mathukuru ma gũkomwo na nĩ matumite atarania meciria macukuru-inĩ na nĩguo gũteithia arutwo kũhona. Arĩtie thukuru-inĩ kĩũmbe wa Pioneer mwena wa Maragwa Murang'a toria Joseph Wachira aratarĩria. Akiaria thukuru-inĩ kĩũmbe wa Pioneer mwena wa Maragwa, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok akinyĩrĩirie mũrũgamo wa thirikari atĩ ndĩgũcenjia karenda ya mathomo nĩ ũndũ wa wagagu mathukuru-inĩ o manini bũrũri-inĩ. 99.2% of our schools are safe. Learning is going on well. Less than 80 schools around the country are the ones which have problem, and we are not going to change a term dates because of 80 schools out of 52,000 schools. No hihi kũringana na Bitok kĩhuhũkanio kĩa wagagu mathukuru-inĩ kũrĩa ona arutwo amwe maracũngĩrĩria arimũ anene marekererie ciana rũtha rũtakinyĩte nĩkĩ. Bitok arauga hihi nĩ kumana na igerio cia mũkũ iria aroria kũngĩhotekeka itĩrĩrio. Oho akĩhinyĩrĩria kũgĩa na waranĩria gatagatĩ ka arimũ, arutwo na ciana, uge ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ arimũ gũkũ thukuru-inĩ wa Pioneer. We have asked the boards of management and the school management to reconsider even postponing the mock exams temporarily to ensure that students do not riot. Because you know the education is the only permanent investment a parent can make. You can do so many things, but education is everything. Number 2, yes? Na kumana na mutino wa mwaki uria wiriga kuraga arutwo thukuru-inĩ wa Utumishi Academy, Bitok akauga nĩ matũmĩte maabitha a ministry gũthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ gũthũrima mathukuru ma gũkomwo na oho kũmũrĩka wagagu ũyũ ũkoretwo kuo mathukuru-inĩ. Directed a national audit for the next 10 days of all our boarding schools to ensure that they meet the safety standards. In addition to that, we have deployed 1,000 quality assurance officers around our schools to support in containing these unrests in our schools. Ningĩ akĩgathĩrĩria mathukuru kĩũmbe ta ũyũ wa Pioneer nĩ ũndũ wa itemi rĩao rĩa mathomo me igũrũ na gũteithĩrĩria kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũngĩkorwo kuo mathukuru-inĩ ma mũingĩ korwo maya kĩũmbe matirĩ ho. So that is why when we find partners like Munga here, we are very happy to partner with them. We are very happy to support them so that we have more opportunities for education. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩcokereria Robert Kamau kuma Gatundu ya mũhuro gũtarĩrio rĩetharire Russia. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pesa Link.
Riri magana ma mbeu njithi kuma guku bururi-ini mathiite na mbere na kunyaririkira bururi-ini wa Russia mahenetio mathie wira wa utereba na magekora mbara-ini ya Russia na Ukraine. Robert Kamau kuma Gatundu ya muhuro ni ataririe uria we na murunawe mahotire kura kuma kuri mbara ya shasheire Russia, no agatariria ndari ahota gucokereria muturire-ini wake ni maundu maria onire mbara-ini. Mwandiki witu Weru wa Mwangi ni wori na riboti ino. Kamau kuma Gatundu ya muhuro uria wahonokire magego-ini ma gikuũ mbara-ini ya Russia na Ukraine ageragia kuheana rugano rwake akarira twari kuria Russia akiuga arona tari iroto gukorwo acokete na muciĩ. Ni ndakuite ngoro ngana ngate mwihoko ni ona tari kurota ndirarota ndi guku ni ndiona ataka akija Gatundu ringi kuringana andu aria twakorire kuringana uria andu mahana cionje iria ciku citu timu na tigana na timagana mere cieku matari no ria mangihota acio ne aria mochire matingithie bara matingihota kuinuka no ne mathire wira. Augite ona thengia gukorwo acokete muciĩ ni akoretwo agumirwo ni uritu munene wa meciria na kuremwo ni gucokereria muturire wake agicakaya muratawe kuma Kirangari Gatundu ya muhuro uria mathire ndege imwe na uria family yake igatabania muhiano wa mathiko muthi wa Jumatatu thutha wake gukwira mbara-ini na mwiri wake nduigana kuonekana. Ni horo koretwo utikareire kwa ihinda iraihu ngaremwo nginya ni gwika maundu makwa ngaremwo ni gucokereria uria ndari riu twina macakaya mwanake twatwaranite nake tugithie ndege imwe tugikinya no ni ararikirie gupass na riboti iroka tukamuhurukia made. Mwanake uyu augite ngoro yake iyuire kigiriko kia aria atigire atoi mangikura mbara-ini ona njira iriku amwe ateithirio ni kuhurira mubunge wake Gigi Kagombe thimo na uria wari na murata Russia akimuhonokia. Aria twatigire ku tukumahoera Ngai ona ni megucoka aria mario tukinyereirwo ni riboti andike twatwaranire nao mothe kenda atongoria magithingata aciari na mbeu njithi kuma bururi-ini guthurimaga na kinyi na kwaga gutengerera mawira ma nja bururi maria maingi mamo macokete gutungia ciana na family ciao kigiriko kinene. Uhoro wa kazi majuu ni mwega no reke tuhuthire mitaratara iria ikiritwo ni thirikari no tanamba guthii wambe umenye exactly wathii ku wathii kuruta wira uriku na no uragutwara na wambe uthii urore kana ni mundu registered portal-ini iria ya andu aria matwaraga andu kuria Ruraya. Tugethaga mawira na tondu mutunyetwo mbeca mugitagio cia visa mugetio cia passport reke ituike due diligence tutanathie na kukumbuka na ingiuga ta Mheshimiwa Kagombe mawira macio mana kuuri tombe tumahure pause tombe tumahure break kabothe na kagerio guku ukimenya kuinuka hama ituguo komeha. Grifo Inooro TV kuma Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na tugicokereria arimi a makadamia ya Nyeri kwenda thoko ihingũrĩrwo agũri kuma nja ya bũrũri. Tuma direct from Banga Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Banga Pesa Link. Juja. Wewe ndo hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tugakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimo o riu 0708 000 Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me and nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming
Becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. And for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tarirwo tutwari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui Kwegera ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Makiria ma mĩaka 8 mukoretwo mugitwo na ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tukihedo kamweke ga kuigithia aria makinyukitie kinya riri na magatucerera na makaigithia na ithuĩ ni makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe na kuhetũkĩra kuigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjerio mĩtũrĩre yao ĩno to investment tu ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative to kuigithia uigithagia ni gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ tucerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station umuthi kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro arimi a makadamia kuma kaunti-ini ya Nyeri ni moritie thirikari kuhingura thoko ya mukuri aguri a kuma thoko cia nja wa bururi magikaya kunyarirwo ni turia nime thogori-ini yamo maikitie ritana riri hindi ya muthi wa mathomo mao githii-ini gia kahua gia kiandu mwena wa Tetu arimi acio marekuya amwe a akonyori a makadamia kunyitanira na mabroka kugura magetha mao na thogora wa igoto na uria kwa ihinda riri urugamire ciringi 40 harĩ kilo. Kamau wa Mwangi ari na uhoro makiria. Riri ari kimera kia magetha ma makadamia kaunti-ini ya Nyeri ni maundu mana wagagu wigie thogora uria magetha mao maragurwo naguo ndagika-ini ino niguo matindikite gwikinyia githomo-ini kia urimi wa mumera uyu na kiria githaganitio ni ngwataniro ya akonyoria makadamia undugi ni guku maikitie ihoya ria kuhingurirwo thoko ya kimabũrũri ya mumera ucio magikaya kunyamario ni broka iria kwa ihinda riri iramagurira kilo ya makadamia na ciringi 340 harĩ kilo ona thengia wa thirikari kugathika ciringi 100 ta thogora wa thi muno uria murimi akubatara kugurirwo magetha make harĩ kilo. Thoko riria ari hingure ikahingurirwo yari na competition na ni twendagia mbeca nyingi no ni ndanendia makadamia na ciringi 240 pa kilo na makangirira mucii no riu ona kuona igana hau mbere-ini ni ndirendagia ngandania ocia 200 kana igana rĩa 50 oguo no riu gutirĩ kindu ndironire ta ngirita tabote tondu ngandania icio iragurwo mundu okaga kugurira na 50 brokers nuona riu wira ucio gatuika watu makaite ikinya ria kuhingiriria aguri kuma mabũrũri-inĩ ma Amerika, China na Jeremani kugurira murimi magetha make mwe kwemwe ta ikinya rimaunite moko ona thengia wa kugwetwo kugathikwo kumagitira magikuya akonyoria ria mahetwo marwa ni thirikari kunyitanira na turia nime kumanyarira uhoro wa thoko kuhingwo wala kana thoko ya kikanake biashara no nginya thuke wala kana ya iria kana ya kahua kana ya anything
thoko ingihingwo na kuunja gutiri undu murimi angihota gweteithia naguo. Nĩrĩtana ngwatanĩro ya Konyori Macnat ironeka kunyita mbaru igithingata arĩmi kunyitana na gucokanagĩrĩria magetha mao angĩkorwo nĩmekwenda kũgũragĩrwo ngandamia yao na thogora ũtekũnyihĩra ciringi 100 ta ũrĩa ministry ya ũrĩmi yathanĩte. Macadamia is grown by more than 300,000 farmers. So for us to go to each farmer is a bit difficult. If they're able to organize themselves into groups, then it makes our work very easier. Logistically, it's going to be very difficult to buy from each individual farmer. But if they organize themselves, then it will be easier for us to be able to collect. Oho no marendo gutumberia mĩtĩ ĩrĩa marĩ nayo mĩgũnda-inĩ nĩguo gũtigĩra magetha mao nĩ maikĩro iria irendeka. Ihinda-inĩ rĩu makĩongerera kilo iria maragetha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiambu Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tamutugo wanaigwa rugambi rũu imwe kwa imwe nginyagia iharo-inĩ. Timu ya Gonya ya athaki mũgwanja omwe na Shujaa nĩĩrĩkirie ngucanio cia makundi mũciĩ-inĩ wa Bordeaux bũrũri-inĩ wa Faraja itahotete ngucanio ona imwe thutha wa kũhotwo ngucanio ya gatatũ ũmũthĩ rũcinĩ na point 14 kwa 5 nĩ Great Britain. Great Britain nĩyo yuma ya mbere kũgĩa ũtongoria thutha wa Graham Split kũbunga tray na bao 5 na Charlton Kerr afunga conversion ya point 2 na kuhe timu yake utongoria wa point 7 kwa noti mbere ya Leonard afungite tray na gũcoka kuongerera conversion ya point 2 na kuhe Great Britain uhotani wa point 14. Try ya mũmwe ya point ya Kenya ifungirwo ni Patrick Odongo kibindi-inĩ gĩa kerĩ kuhotwo gũkũ gũkĩhanĩka mathaa manini thutha wa gũte ngucanio ya kerĩ ya makundi kuri South Africa na point 26 gwa 5 na kuiga hatĩka-inĩ mwĩhoko wa kwambatĩrio ngathĩ nginyagia rigi-inĩ nene ya thĩ kĩmera gĩũkĩte. George Oro, the leader, and the Kenyan corner, they're getting behind their... Nayo timu ya bũrũri ya volleyball ĩkũhũndũka na tigiti wa gũthiĩ DR Congo macindano-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa thutha wa kũhota ngucanio ciao ciothe 4 iria irathakire cia kũmatha tigiti ũyũ bũrũri-inĩ wa Uganda. Timu ĩno ya arũme ĩrĩa inanagio ta Wafalme marandĩkithĩtie ũhotani wa kana harĩ ngucanio iria marathakire hwaĩ-inĩ thutha wa kũhota Burundi na seti 3 kwa noti. Ũhotani ũyũ ũgĩũka thutha wa kũgĩa ũhotani oro wa seti 3 kwa noti harĩ ngucanio iria yathakire na Uganda, Tanzania na South Sudan. Kenya ĩgĩtanya gwĩka wega macindano-inĩ maya ma Africa thutha wa gũikio nja gĩkĩro-inĩ gĩa timu 16 njega nĩ Misri ikĩrĩka-inĩ rĩa mwaka wa 2023. Morocco. That time he was an middle blocker. But as you can see now, he can play as an opposite. That's Matroi Nicholas. All the way from KPA. Na thutha wa riboti hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ. Wabata gũkũririkania nĩ atĩ wona ciehanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ gũkũ kwa Inooro TV na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũgũkorwo na mũtarani John Blessed na kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcokia nĩ hihi nĩkĩ gĩkenagia athuri makĩria mũno tukimenya ũyũ nĩ mweri wa kũmenyerera ũgima mwega wa meciria wa athuri na kwoguo tũgakĩenda gũtaũkwo makĩria nĩ atĩa tũngĩkĩmakenia. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ arĩa othe matwĩrorera matongoretio nĩ John Ndirangũ arĩ Mũrũ, Sarah Wangari arĩ Juja, Patrick Gĩkonyo arĩ Naikuru ndũmwe na Esther Kamau arĩ thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5. Tũcemani wona ciehanda thaa 3 mũtaũritwa na njĩra ya ciko nĩ Liz Wangari na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Your Fanikisha journey with Equity today.
Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega. Ugienda mugunda wina ready title deed ni mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Handu ene security na thukuru ni mawega. Kanitha na thibitari ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mucemani uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ngombe ciako no iria iranyithia na matumba itarakionana ki nguru ciako no kuenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Jumi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Shesheni ya Inoro TV. Riu nego mutungata murenjera tondu nikuo mwagĩrĩirwo nĩ gũikara. Munene niĩ ndĩrenda ũnjĩre ũkwenda atĩa. Reke cira ũtũnine thaa ici na tũtigĩrĩre gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ũndũ. Mama Rishi, niĩ nĩngũkanĩtie maita maingĩ no ndũthikagĩrĩria. We nĩ ũrĩkĩtie gũte ngiri 35 gũthũkia Chatri Prasad ũgacoka ũgathondeka ũkĩenda ũneo bilioni 60. Niĩ ndaria ma Riu niĩ mumenye atĩ riu ndihĩtĩtie maya nĩ ũyũ bangĩte mĩbango ĩno yothe nĩ yake andĩkĩte thitango nĩ ũndũ wa thoni yake nĩwe watũmĩte manyitwo no rĩu nĩ arageria kũnjigĩrĩra maũndũ nĩ mũirĩtu mwara mũno ona ndarĩ kĩharĩro mũnene we ndũkamũthikĩrĩrie ũmenye ũyũ rĩu no agũthakĩre hakiri niĩ rĩu ndĩrakwĩra nĩ ũguo Rishikesh Kaderwa waria ũru wa Bitori rĩngĩ gũkomborania ndĩ wheelchair-inĩ ũmenye maũndũ marĩa itarĩ ndagwĩka we ũmũthĩ rĩu wathaka nĩ ngũgwĩka niĩ ngwenda mũmenye ndikũmuohera inyuĩ ona mũtiramenya mũndũ ũrĩa mwageria gũthakĩra niĩ njĩtagwo Kaderwa na no ndĩcoka rĩu no nginya ngatigĩrĩra atĩ nĩ nderĩhĩria Savi rĩu we kururĩra hau we Savi nĩ ũkamenya mekĩre ibengo no nginya mohwo Miss Goyar nĩndĩrenda kwaranĩria nawe tondu ũmũthĩ nĩ watũhonokia tũtigathũkĩrio rĩtwa nĩ thengio mũno no niĩ harĩ ũndũ itaranyita rĩu andũ a thikũ ici nginya tũmaũndũ tũtarĩ njĩra rĩu no nginya mekĩre ng'enda-inĩ na magatigĩrĩra nĩ twamenyeka mũno no we weka ũndũ mũnene na ndũneta andũ a mohoro
Riu ona tiga kuheo kiheo. Wona ndurenda kumenyekana. Munene, borithi ni makwendete. Urutaga wira wega, ukerutaniria kuhonokia andu matare hinya ta ithui. Riu kungituika ati ni undu wa maofitha maria mendete ihaki, maofitha ariega ona one meguthukirio ritwa. Nie nguona undu ucio ndwagiriire. Umenye ni undu wina ruo munene. Nie nguonaga ndiagiriire gutwara uhoro uyu nyumba-ini cia mohoro tondu uri ukwagiriirwo ni kunyitwo riu ni anyitwo na riu ngoro citu iciganiire no undu ucio munene. Nie riu ni ndakena muno ni gukumenya na kwaria nawe, no riu umenye ati nie no ngene makiria ingiguteithia rita ringi. Munene, ndina undu ungi. Riu ni tondu wa muthigari ucio Sevak. Hena family imwe ihatikaini. Ritwa riao na giteo kiria mahetwo ni ithukite. No undu ucio mekirete ruo runene tondu maundu mothe ni maigenyo. Ihoya riria ndina rio munene ni mehererio thitango iria mekireirwo. Riu ni marakorirwo magiconorithio mbere ya andu. Na riu nguona ni wega ritwa riao rikorwo rigitherio mbere ya andu. Andu othe makorwo makimenya uhoro wa ma munene. Undu ucio noguo ngikuhoya riu. Korwo we no hote kundeithia, no njigwe ndina gikeno kinene. Nie ni ngwika uguo, ni wira wakwa. Thengio munene. Thengio. Savi. Wewe ni wahota. Ni wahota muiretu wakwa. Mami. Undu uria ndirenda ni Mr. Dalmia na family yao makorwo makiehererio giconoko. Kungiaga guthii uguo, mumenye riu ona kwirutaniria gwitu kungikorwo kuri gwa tuhu. Ni uguo mumenye cucu othe the ng'ima nio makuaga murigo wa kurugira tucucu twa irio. No riu guku gwakwa gacucu gakwa kona ni wega kandugire. Yudi hindire itarari kuo riu ndirari atu irio twaku no ni undu wa kugeria gugukobia ndwikite njoru ya kuruga. Ni moi tuirio tutu twa Raksham riu ni twadirikania turia Safi arugaga. Nejoi maundu make inyu mutirenda kumaria mbere yakwa. No maundu mekikaga kwa wega. Nitiamu na Safi nimekuhota guthii na mbere na miturire yao. Riu Nitiamu ona no arehere family ino kairitu kega makiria. Ndaria ma Nitiamu. Ati family ya Dalmia riu kau ne kaundu kega Yudi. Ni kega na niguo horo wa ma. Muramenya riria ndiracereire muru wa maitu gicagi kiao ni kinini no kuu ritore family ya Dalmia ni inene muno tuikaine ta ndegwa ndui. Ritwa riu rigwetagwo andu makehugura ona turiahe gitio. No madamu guku maundu mothe ne mathuku ti kwega thutha wa uria ekite umenye niki arauga. Arauga ndanaiga iria thiini wa fridge nikamwirita rucini nowe ariganagirwo hindi ciothe. Reke ngarore reke menye uria gugwethwo iria ringi. Gridia mahitia maku mamwe tu mangiaturehera thina. Korwo Yudi niahota kumenya maundu macio mothe kungiagia na thina munene. Madam, nie ndeka mahitia manene. Riu ni kuremwo ndaremwo ni gukiririria. Nie riu ndigacokera ringi. Riu ithuĩ tutikureka Yudi amenye undu o wothe. Riu wina ma? Umenye nie ndikaga uria uranjira na mundu oka kuona Yudi ngamugiria ona wifi ni ndahoria na ngatheti ciothe ni ngucite ngurenga nginya thimu ya nyumba. Ona ni wega we wambe ukire na wambe uthie. Sorry madam. Ui Ngai,
Yudi ndabatie kumenya undu. Saviti Savaira Paul Waigajo ni arakunyita ugeni igongoni-inĩ rĩa gũcokia ngatho Sunday no tarĩki 7 mweri ũyũ harĩa Gorika Shopping Center kwambĩrĩria thaa 6 cia mĩaraho nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Rwĩmbo gakundio nĩ aini ngũrani ta Samirogo, Kamoko, Wanja Asali, Lois Kim, Phyllis Budhia, Franco Asubu, Jordan, Meru Wageshi na Lucy Ng'ang'a. MCs nĩ Karwĩmbo Mũkũrinũ na Kĩhenjo. Ũkai tũcokie ngatho nĩ gũkorwo Ngai nĩ akenagio nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho. Ungienda rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hinya *812 *790# na ndukariganirwo Inoro ni muci wa ini othe. Namba 11 namba 4 spacing ukihanda eggplant kana biriganya yagiriwe gwikorwo ya githimi gya centimeters sigana 60 ginya 90 benefit cia biriganya. Undu wa mbere ni kuwe ki boost immunity na nayo igakorwo ni irahota kurua na mirimu ya ngoro na guthambia thakame. Kuguo biriganya ni kindu utagirwo kwaga irio-ini. Gokinyagia riu nie ndire ndakorwo no rume wa gukorwo ngiaria mbere yanyu hinde ciothe nyonaga he haritu no riu ni ndirona hari na bata umuthe njarie maundu maigana ona tondu ndingetikira kuigua ndeto cia maheni ikiario cia family iyo. Riu maundu maya megie muthuri wakwa Nitiam Danmia hamwe na family yao. Ithuĩ turenda kumenya kũrathiĩ atĩa. Inyuĩ horerai ndamũthaitha rekei arie. Madam ndugakire twire. Nigetha ahote kwaria no mwambire kuhorera. Koguo horerai please. Ni muiguite maundu maria makoretwo makiario ica ikuhi. No ndirenda kuga maundu macio mothe ni ma maheni matire muthingi kana mwerekera. Nie twina Mr. Dalmia uria utigereire maundu maya. Riu ni mama witu Rishikesh Kaderwa mena muratawe Inspector Seva Karatan mekete uguo nigetha matigirire ritwa ria Mr. Dalmia ni riathuka na mama akorwo agiteithika. No ohoro wa mani ati Mr. Dalmia hamwe na family yake othe ni andu ega na ni makoragwo na ngoro njega na ni family igitio. Ona mundu kuhika kou no nginya gakorwe na munyaka munene. Niĩ njikarĩte mũno itekũrugira ciana ici. Reke ũmũthĩ ndĩmarugĩre. Ĩno nĩ thũku. Ona mboga ici ironeka nĩ thũku. Njĩrĩte ngiridiha maita maingĩ. Mweri ũyũ nĩ gũkoragwo na ũrugarĩ mũno. Na mboga ciothe hamwe na matunda aikagie furiji. No ningĩ rĩu ndaiguaga. Nĩ ndũ ici. Nĩ ngathĩti. Na nĩ ironeka ti thome. Mũbiacara mwĩthĩ Nitiam Dalmia. Ĩno ũhoro mwega. Nĩ ũhoro wa family ya Dalmia. Koguo ni ndiramuhoya inyuothe maundu maya ma maheni mukorwo mugitikira kumakinyia mwisho. Tigai ndeto cia nginyanirio kwenda mumenye matire manjika undu muru. Ona maundu maria maratwikaga ati ni nyandikithitie ni ma maheni. Iyo niyo ma Savini ni ndiroe
ati we ndungika undu muru riu reke njire andu othe mutumia wa Nitiamu Ndarimia Safi Ndarimia riu niandikithitie thitango ati we niarahahamwo muthe Himu Raksham Vedika Nitiamu oi oheto na vegu Vedika Undu ni ati Mr. Dalmia we ni mwega muno na ni muriu mwega na hamwe noguo we ni mubiashara wi gatu na koguo nie ni ndiramuhoya ndenyihitie maundu maya ndiramwira mumenye ni oma ngwihoka ni mukumakua wega na mutigirira ni maheo gitio kiria gikiao ni uguo thank you. Wereu nĩagĩa na hatata na ngoro yake nĩrathiĩ gĩthiraga hinya okorwo he mũndũ mũkwenda muone rĩa mũico inyuĩ no mũmwĩre oke tondũ we ndatigĩtie mahinda maingĩ. Andu acio mohoro wamacokeria na njira njega andu aria mararagia maundu moru megie family ya Darmia tha ici no kumagana maramagana ni weka wega. Savi hena thina munene wa tweherera we riu ndukumatwarira thwiti turie hamwe. No mami umenya nuta nararia uhoro wa ma riu ona kuu kwao nindiramenya ni akenu koguo ni ihinda riega ria kumatwarira thwiti nyita thie we thie tareke riu kwina gikeno guo ri ni ndukunumia thwiti hatire na thina. Savi ni riu nindirendete weri ndukundekera nituinukei ucoke undugire gacai. One motire wethie no tigirire andu othe ni wa mahe thwiti keithie Saviki Savaira harĩ makĩria ma mĩaka 8 mũkoretwo mũgĩtuona ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tũkĩheandũ kamweke ga kũigithia arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ na magatũcerera na makaigithia na ithuĩ nĩ makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe na kũhetũkĩra kũigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjerio mĩtũrĩre yao. Ĩno to investment tu, ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo. Angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra, wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative. Tũkũigithia ũigithagia nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Tũcerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station ũmũthĩ kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Haya, abuhi nitasaro tepu eno. Sasa tuna ni yake kama mogakwa. Ithi ndireguire okera prachinaria wanyu ati uroka kithio kogure broti gere unyitithanie. Niguo ĩ, no kai broti nyitithanagia na selective.
Kunyitania broti nĩ rĩrĩ, ũkagũra broti igĩrĩ cikuhanĩrĩirie cigatuĩka kĩndũ kĩmwe. Haya, Nĩ atĩ ngĩraiguire ngira Prachi na Aria. Ũraugire atĩ no ndagĩka nini kuma haha Kithioko Shopping Center. Barabara cia kũingĩra kũu nĩ nyue. Title deed ciĩ ready. Kwĩna neighbor na nĩ 50 by 100. Thogora nĩ 160. Ũngĩenda kuona broti ici, hũra thimũ namba 0704 000 111. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Below 1K, free. Kibandas kichai na chapo, so moja free. Dawa kwa pharmacy, so tattoo free. Kinyazi French feed, punch free. Ukivuka tao, salo za askari, 30K, 20 bob. School fees, 50K, 20 bob. Hardware, 200K, 20 bob. Gari kwa ya, 700K, bado 20 bob. Tuma direct, bila story more. Free up to 1K, 20 bob. Below a million, Tuma direct from Bagna Pesa Link. Ndagĩtarĩ ngari yakwa nĩ gũgũtwara nĩguo woe ndege. Ũmenye rĩu nĩ ndagũtũmĩra riboti ciothe. Ndagũthaitha wambe ũcirore ũcoke ũke ndũgaikare. Ndagĩtarĩ Seth nĩ wanyita? Taigua. Nini nĩ tũkwaria nĩ ũĩ rĩu niĩ ndĩraria na ndagĩtarĩ reke Taigua we thikĩrĩria we reke nĩtiamthikĩrĩria Imesha ranjĩrĩte cũcũ nĩokĩte. Nĩngũtigĩrĩra nganja iria inacio nĩciathira. Na mathĩna marĩa twĩna mona mũrata mothe mathire. Haiya, kareke mukirete muthenya wa gĩkeno. Warugama hau Savi Goyar. Ndũkagerie gũkinyũkia ikinya rĩngĩ. Mami,
kareke kĩũru nĩkĩ kĩratũma wĩite maithori? Woli atia ati nĩkĩ ndĩraita maithori? Nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa ũtũhete we. Ũtwĩkĩte ũguo twĩna family yakwa. Niĩ rĩu nĩndĩraruma mũthenya ũrĩa ndakũrutire gĩcagi kĩanyu kĩa Hanuman na gĩkũrehe nyũmba ĩno. Ũthũkĩtie family yakwa. Rĩu we nĩkĩ ũrauga mami? Niĩ rĩu ndirakũnyita. Niĩ ndathondeka maũndũ na ndeta andũ a mohoro. Wĩrithĩte maũndũ tũigana na twega. Mbere ya andũ acio mohoro ũtingĩthondeka maũndũ savi. Rũona kabaita angĩakũmenyire. Ndingĩragerera ruo rũrũ. Kinya thaa ici ndiangĩre muoyo. We ndangĩhurũkĩte na agatũtiga. Saviki Savaira Saviki Savaira Your Fanikisha journey with Equity today. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me and nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob, manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. And for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Niwehariirie gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na unyitirire urigiti na kothi ya Healthcare na uhonie na kothi ya Health Service Support. Tangikira maundu ma hi na hiwe no menyo wa Orthopedic Trauma Medicine ucenjie miturire na kothi ya Community Health urehe ugaruruku na kothi ya Social Work na Community Development wiyandikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Renda riu tuthondeke kaimati ri mundu ambaga gwikira mutu na mutu witwa naguo ni gram 300.
the normal. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya muno ni undu wa kunyitirana na ithuĩ gũkũ nĩ kwa Magetha Smart gũkũ tuka kuthoma uhoro wa urimi wa indo ngũrani. Muthenya wa muthi turamurika uhoro wa urimi wa eggplant. Kwanyu ndiũ mũciĩtaga atĩa? No gwitũ Kiambu Ndumberi tuciĩtaga biriganya. Manyende kwanyu twĩre mũciĩtaga atĩa? Nĩcio turamurika gũkũ kwa Magetha Smart. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabue na ndiũkaga ndĩ nyika nĩ ngoragwo na arĩmi karibuni sana. Nimetika niko samirwo. None nyendete kuria biriganya. Riu nicio tugoto gikimurika muthenya wa umuthi na turanie ciuria ciigie urimi wa biriganya. Rungu wa gite kia murimi ni hakorwo na namba njira murimi akoya namba yake. Nacio macini citu igatucagurira ana aria mokaga haha tukorani nao ciuria. Umuthi ni undu wa biriganya ri murimi igira rungu wa gite giaku na urute namba iyo hau. Omundu githira ina namba yake. Riu tukuingira thiini wa macini citu ikorwo igitucagurira murimi wa mbere wa muthenya wa umuthi. Namba 6. Namba 6 ikuringirwo nginya ngemi ciake. Ukaginya haha uguo, ukaginya haha uguo. Thank you muno. Ndugetigire. Guku gutiko na maundu moru. Maundu mega matheri. Tuceke thiini wa macini citu oro ringi nigetha tumenye murimi wa keri no. Namba 11. Tuki okahora. Nona nito kumenya ni uguthiro no ni smart. Aya tucoke imacini citu oro ringi nigetha itucagurire murimi wa gatatu. Namba 4. Ithabu nĩ rigana. Ithabu rĩtirĩ iganani. Mweriga abaigĩrĩre namba yaku guoko ũguo ĩtarĩ na igũrũ. Tuonekana ithabu nĩ rĩkũiganana. Haya, tucoke macini-inĩ citũ oro rĩngĩ nĩgetha tuone mũrĩmi wa kana. Namba 12. Gosia ni kwega. Aya neo arimi ana aria makorwo magicagura macini citu muthenya wa umuthi na neo tugukorwo tukiurania na uhoro wa urimi wa eggplant kana biriganya na o murimi ekwamba twire ritwa riake acoke atwire kuria imite na atwire we ni murimi wake. Tukwambiriria ha maritwa njitagwo Kamau wa Kuria, imite Githunguri, ki murimi wa biriganya na bado ng'ombe na nguku. Thengio muno mundu ugwitwo Kamau. Amaritwa makwa njitagwo Susan Wangui kuma itura ria Kahunira. Nire magandani biriganya, nene magandania ngari mahoho gacoka ndimwendia ngacitwara thoko Kiambu kabisa. Tuke mwena uyu ungi hamaritwa njitagwo John Idisho wa Muthoga, gwitu ni Githunguri handu hetagwo ka Mucege, ni maga biriganya na no ni maga ng'ombe. Thengi mundu ugwitwo Disho.
Njĩtagwo Mĩrĩ Wanjirũ kuma itũra rĩa Ndĩia na ndĩ mũrĩmi wa biriganya ng'ombe na nĩ nĩmaga nginya mboga. Na mboga ciothe. Thengiũ mũno arĩmi aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩona kĩndũ tu mwĩthagathagĩte nakĩo nĩ gũcokia ciũria, koguo niĩ ona ndikwanjĩrĩria atĩ ng'ano nyingĩ atĩ ciathire igĩikũrũkaga. Tũkũingĩra thĩinĩ wa ciũria. Tũthiĩte githĩ tiguo? Ĩni na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Kamau kĩrakĩndora na thoguo. Mandikũritũrie ciũria githĩ ndia promise. Kamau. Tĩri wa kũhanda biriganya wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ wa pH ya gĩthimi kĩigana atĩa? Kuma 5 nginya 7. Kuma 5 nginya 7. Ndĩrenda ũnjĩre the exact pH. 5 nginya 7. 5 to 7. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Wangũi, pH 6. Mũndũ ũgwĩtwo Disho, pH na ũnjĩre exact ũrĩa igana? Average ya 5.5. 5.5 nĩ amenya nginya 6.8 mũreirwo nĩ amenya. Disho ekũragia kĩrĩmũ kinyĩra rĩkĩũria amuoni ũrĩa gĩcokagio. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ, spacing ũkĩhanda eggplant kana biriganya yagĩrĩirwo gũkorwo ya gĩthimi gĩa centimeters cigana? 60 nginya 90. Nĩ amenya tũmũreirwo hĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau, imagine ndũnanjĩkĩrĩra 5.5 tondũ ngwĩra the exact wanjĩra 5. Ndakũruta nĩ ũndũ wa 5.5. Koguo ngũhe kanya gakũgeithia andũ mũciĩ. Okay, nĩ kĩĩ kĩeha tiga? Nĩ ngwenda kũgeithia nyina wa Ng'endo Darasi na nĩ ngũgeithia my sister Gĩthũngũri na cousin yakwa Kiambu. Uka Kamau. Rĩu Kamau ũmakire na nditĩkĩra ũthiĩ moko matheri. Imagine. Ndũngĩthiĩ moko matheri ũkĩte gũkũ. Nĩkĩ gĩa kũmakia? Uka nginya haha. Ndirĩ mũru ũguo. Ine, rora ndirĩ mũru. Nĩ thĩti kwa fair. Tikĩmũhera rwĩro wega agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Gũkinyagia na hau tũkwamba tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraihu nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma maingĩ megiĩ biriganya. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Greenland Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia ngiri 200 cash na ngiri 200 ma 50 installment. Deposit nĩ ngiri 50 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na rĩndĩ title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? Oproti na title. Oproti na title. Oproti na title. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩwe taraire. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, njarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *414#. Nĩtwaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na twacokereria na arĩmi akwa haha mũndũ wĩtwo Wangũi Ndisho na Wanjirũ nĩo tũgũthiĩ na kũrania na ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa biriganya. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Wangũi. Wangũi? Yes. Kũhana atĩa? Kwega biũ. Mambo. Kĩũtikio kĩũria. Wambũi, ndĩrenda ũnjĩre gatambi
kare kagumagira Biriganya na gikiro kinene biũ kare kagia Biriganya biũ mũgũnda-inĩ. White fly. Aiga white fly. Teketigue diso ekuga atia kare kagumagira Biriganya biũ na gikiro kinene biũ. Ito stobora. What bora? What bora? Stock bora. Tora kuhiriria. Teketigue Wanjiro urekuga ni ga spider. Mundu gukuhiriria ndisho. Stock bora ni fruit bora. Niguo shoot and fruit bora. Neure my friends. Kwana ati ni kwega biũ na maundu guo niguo maikara menda magetike getikiro geithia andu aigana ona haria. Okay, wa mbere ni ngugeithia mucii wakwa twana twakwa muthuri wakwa njoke ngeithie my sisters na my brothers me kuria Kamburu njoke ngeithie atumia aria othe twendagia nao thoko ya Kiambu ndimere hi oka no leo changamkite wena ukugwetha mutu no kugwetha oini uyu ni kujira hari urathi atutikire leo etigo tukadige twarikia tafarira tukadige uro no changamkite fata tumura iro hero wega gicoka Litogia kariko Eure ne kahide kage kega gakuria ciuria na kaniko gako very important gakuria ciuria nitha ndukako ukire na kiuria kuma muci ucoke wiruke nakio ni kwaja nditekagira rukugu no kuria kiuria kia mbere aiko wene kana eni Githunguri Kiambu Ngoci kiuria giakwa ni atiriri hindi iria twahanda Biriganya riria yaruta matunda riria yaruta kiro Nigitikaga niki itarutite matunda. Kwa maritwa nditagwo Margaret Wanjiro kuma Githunguri na kiuri giakwa nikugwa ndakuria tiga thumu utuhuthagira wa kuhanda Biriganya ri no tuhuthire fertilizer ingi no tuhuthire fertilizer handu wa thumu njitagwo Honorable Chege Wang'ang'a na ndina kiuria tondekere mumu wa Biriganya hindi ria yakura ni ukoraga itaiganite ni yagia mathukuru kana mathukua na igakorwo ni affectwo muno ngera kumenya gitumi niki na hito kigiriria atia njitagwo Wanjiro kuma Githunguri ndirori atire niki gitumaga Biriganya ithecwo ni tugunye niki gituma ithecwo no ria Wanjiro aroria na smile akenete Wanjiro ni mwikeneri nikiuria kingi nguragia tiga tiri wa uyu room tuhuthagira wa Biriganya ri no tuhuthire tiri ungi kana no ukure tiri ni ungi kana Biriganya no ikure tiri ni ungi thengi muno kiuria kiega muno hena gwiciria ciuria cia kinya house ya muthenya wa umuthi mutaramu witu ni egukorwa agiuka haha atocokere ciuria icio watha icirike itwambe ituikirie o kidogo ni turacokeria kahinda gatari kuraihu Renda riu tuthondeke kaimati ri mundu ambaga gwikira mutu na mutu witu naguo ni gram 300 Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Maria tukuhaririirie inoro thaa ithatu. Sisi Waislamu katika mila yetu huwa tunazika kiharaka, lakini kidogo tulikalishwa. There were those bodies which were extremely burnt and charred. We were also able to generate DNA from them.
aciari aria arutwo makwiri and the school management to reconsider even postponing the mock exams temporarily. thukuru kwirwo no irugamia igeranio cia mock niguo kunina hahuma thukuru-ini. No rĩrĩa ndĩraingĩrire kũu ndĩrakora mũtumia na mwana makometio handũ thĩ mahĩte ũru mũno. Mũndũrũme gwĩkwĩrwo gwĩcina hamwe na bamĩrĩ yake Kiganjo Thika. Athire ndekata kibao andikire statement athire ndekata kibao uguo ati ni vamone mundu no achenjia. Mwĩrĩ wa mũndũrũme wakwĩrĩire borithi Kanyua Bora gũcokio kuo handũ hothikwo. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Kwa Magatha Smart na nitũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩkĩo twĩtaga finals. Twĩna finalist a mũthenya wa mũthĩ mũndũ gwĩtwo Dishona wa Njirũ nĩo marathiĩ head to head. Tumenye atĩrĩrĩ ciĩgiĩ Mbiriganya no gũcokia na ndĩraigua makĩrana matikũirana coka makiuga ngaigua makiuga kana tũthake anyway reke tũigue ndakorwo ndoria gĩa gatambi karĩa kagũmagĩra eggplant na gĩkĩro kĩnene biũ ĩtiguo thaici ndĩroria atĩ mũrimũ ũrĩa ũgũmagĩra Mbiriganya mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ mũrimũ gathuri mũrimũ wĩtagwo gathuri gathuri kare kũ gathuri kare oe gathuri be gathuri aya Wanjirũ ndwagete gatumia tondũ tokorwo nĩguo mwacia gatumia ĩ nĩgetha Wanjirũ mũrimũ ũrĩa ũgũmagĩra Mbiriganya na gĩkĩro kĩnene biũ ona gwitũ twĩtagwo gathuri. Gathuri nina ndiũĩ gathuri tũgwĩka atĩa tugerie rĩngĩ wenda kũgeria rĩngĩ ĩtageria rĩngĩ tokorwo ume asa yume eke njũrie kĩngĩ eke njũrie kĩngĩ he varieties igĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ndicũ cia Mbiriganya iria ikũragio gũkũ bũrũri. Varieties igĩrĩ hena Black Beauty na hena ya Indian ĩtagwo atĩa Long Purple nĩ amĩate mũrairwo ĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ ndũkareke ngoro yaku ĩinaine kureka Mbiriganya mbegũ cirutagwo natharĩ-inĩ thutha wa thikũ cigana 2 weeks kumĩra nginya ndĩiga gũciruta ndĩiga tikumĩra gũciruta natharĩ-inĩ kuma 1 month 1 month nĩ amenya tũmũrairwo hĩ ngwĩre we wahonoka ciara ekũnyitĩte mbegũ gũthundũka nĩ wega no wega rĩu rĩ abaimũ kinyĩre hau tondũ ndona no nĩ mũgũcirĩta na nĩ ngugu twambe tũnyitanĩre na mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ oke haha nĩgetha atũbundithie ciĩgiĩ Mbiriganya nĩguo kana eggplant. Karibu sana.
Yes, mtaalamu. Karibu. Ni kwega muno. Ona Wanjiru ni ageregera aho. Ni ndona ni agerania biũ. Ni mageria muno. Muno. Ngagicokia ngatho amaritwa njĩtagwo Peter Kamau ndi mũtaaramu wa ũrĩmi na ũmũthĩ tũkire nĩgetha tũthome ciĩgiĩ eggplant kana biriganya na nĩ ngwenda kũgeithia arĩmi othe maratwĩrorera ona arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Itanathi ciũria-inĩ ndaigua waigua gathuri he mũrimũ metaga gathuri no gathuri nĩ mũrimũ wa virus ũgakorwo ũgĩkũnja mathangũ nĩ gakorwo ndĩraciara mawĩtaga gathuri no tiguo mĩi ũrĩa mĩi nĩ uma mũthingithũ nĩyo bacteria yeast nĩ mwamenya arĩmi he kĩũria ndorio kia mbere ngũrĩtie ũhoro wa kũgũithia flowers na kũgũithia mahũa na kũgũithia matunda. Nĩ twĩraga arĩmi atĩrĩ hĩndĩ ciothe tũgĩthomithia ĩkĩrwo soil testing nĩgetha ũkamenya tĩri waku nĩ kĩ ũtarĩ. Ta rĩu kũgũithia ũguo korwo wagĩte kĩndũ gĩtagwo boron. Boron nĩ ũkoragwo na ũhoro ũcio wa kũgirĩrĩria mahũa kũgũa na kuongerera nginya matunda makakorwo me maingĩ. Na no nyende kwĩra arĩmi hĩndĩ tũrahũrwo na korwo nĩ foliar kana fertilizer ũgakorwo ũkĩmenya role ya fertilizer ciothe nĩ kĩ. Ta rĩu hau wĩna NPK nĩ ũkũhũra foliar ĩna NPK no nĩ ũgũbatara icio ciĩtagwo macro na nĩ harĩ micro. Macro nĩ indo iria ikoragwo igĩbatarania kwa wĩingĩ he mũmera. Micro ikoragwo igĩbatarania gwa kiwango kĩnini mũno ta indo ta sulfur, calcium, boron, magnesium. No ugakora muno mĩgũnda-inĩ itũ Nyambura tũhũthagĩra NPK tũkaga gwĩka atĩa kũhũthĩra ici micro nĩcio itũma irehe maũndũ maya ma flower dropping. He mũndũ ũngĩworia kana no tũhũthĩre thumu kana fertilizer. O hau tũgũcoka ũhoro wa soil analysis. Tũgeka soil analysis nĩgetha ũkamenya mũgũnda waku ũrenda kĩ. Tondũ nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda tũkahũthĩra thumu hamwe na fertilizer. Na Nyambura fertilizer nĩ mĩthemba mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũrĩ imwe twĩtaga straight fertilizer. Straight fertilizer nĩ iria cina one macronutrient ta urea ĩna nitrogen nona. He ingĩ twĩtaga compound icio nĩ iria cina indo igĩrĩ macronutrients NPK. Indo ta tũgũthomete ũhoro wa CN he ingĩ ciĩtagwo DAP na he fertilizer ingĩ ciĩtagwo blended fertilizer. Icio nĩcio tũrera arĩmi thikũ ici nĩcio tũrahũthĩra mũno. Icio irakorwo ci plant specific. Akorwo nĩ biriganya nĩ kũhota kũrĩa fertilizer yothe ithire ithondeketwo ya mũmera ũcio ya biriganya na ndĩkorwo ĩgĩthũkia tĩri. Nĩguo nĩ mwamenya icio. Kĩrĩa kĩu kĩngĩ ngũrĩtio nĩ kĩgiĩ mathunguru mũmera-inĩ witũ. He gatambi getagwo fruit fly nĩ gathumbũraga mũno arĩmi a biriganya, arĩmi a nyanya, a marenge, tondũ biriganya ĩkĩrathi kĩmwe kĩa nyanya, hoho na indo mĩthemba ĩyo. Koguo ndũngĩ nĩ nyitagwo tũtambi tũrĩa tũnyitaga nyanya no tũnyitaga hoho kĩrĩa biriganya. Nĩkĩo ũkoraga rĩu biriganya ĩgĩthumbũrwo mũno nĩ tũtambi tũu na nĩko ndauga getagwo fruit fly. Niko karehaga mathunguru mau tondũ kĩrĩa gekaga Nyambura gathiaga karũma itunda rĩu gagatheca gakorwo gakĩrekia itumbĩ hau thĩinĩ. Karekia itumbĩ rĩu nĩ rĩkoragwo rĩgakorwo rĩ magunyo. Na kwamba yũke mathunguru rĩrigie gũbutha. Na ũrĩa ũngĩ control fruit fly nĩ gwĩkĩra traps. Ngũciĩ ta rĩu nũnona teno ĩ haha ĩ greenhouse. Nĩ ũkora greenhouse ĩno nĩ ĩkĩrĩte tũ traps. He maĩ gũkora me kabeceni-inĩ inyite kĩndũ ta tuta absoluta. Nĩ gũkora tarĩ tape ya yellow iyo gũkorwo ĩkĩnyita white fly. Nĩ gũkora ĩngĩ ya blue nĩ gũkorwo ĩkĩnyita tũtambi ta tũtũ fruit fly. Koguo nĩ wega mũrĩmi watua kũhanda ũrĩmi ũyũ wa biriganya ũgerie kũhũthĩra traps tondũ ndawa ndĩiguaga fruit fly. To fruit fly Nyambura ũrĩa gekaga karũmaga gagacoka he host. Rĩu gatirĩ ikara rĩu gũtirĩ hĩndĩ karĩ rĩu ndawa nyingĩ itihotaga kũrũa nako. Ũhoro ũcio ũngĩ ngũrĩtio nĩ tĩri ũrĩkũ mwega apart from loam. Tĩri ona ũyũ ũngĩ nĩ mwega bata nĩ ũhũthĩre clay no ĩke wega ona red soil nĩ gwĩka wega. Bata nĩ ũkorwo ũkĩhũthĩra management ũrĩa kwagĩrĩ
mai wikire wega gathumu wikire wega fertilizer tauga wikorwo wikirite uria ebatie na maundu maku makorwo memega umuthi tugithoma uhoro wa wigie biriganya Nyambura ni one of the high valued crop to ni wiriagwo muno thiini wa urban ungithie kundu guothe tauni-ini nduriaga mundu thoko-ini igite ki kabage hoho kana ge nyanya taru nyanya nona kabage nyanya na taru uguo nyanya yathie bei iguru andu mathia mwena wa ki biriganya ni mundu othe ni agukorwo na ku demand ya biriganya ni ko iguru no urimi wayo ti urimi complicated undu ungi wigie biriganya no mirime both indoor na outdoor ku no urime greenhouse ucoke na no urime kuria ki ja kuria ja kire kigwika ni gukorwo na mirimu mingi gukira greenhouse ini ni ko controlitwo undu ucio ngi ndarimi mamenye wigie biriganya Nyambura ni horo wigie benefit cia biriganya undu wa mbere ni ko ki boost immunity na no iko good mirimu ya igakorwo ni irahota kurwa na mirimu ya ngoro na guthambia thakame kuo biriganya ni kindu utagirwo kwaga irio-ini ciaku guka ni horo wa variety ndaigwa oria our finalists na ni mageria muno na metereire ndingie mone mbeca ni wrong purple ni wrong purple na black beauty ni ko ya round na wrong purple ni we somokete uguo no ni gukiri na ingi F1 ni gukora ni improved ni gukora dikoragwo mbegu ici ni OPV nyingi ni ko na mbegu thiini na F1 ni gukora dikoragwo na mbegu na ni koragwo ina yield ciguru na ni hota kurwa na mirimu te ya bacteria igakorwo ni irahota ku resist haya he undu ucio kini horo wigie propagation kiuria kirio kurigitie na kio ni ki horo wa natharini tukahariria nathari itihandagwo direct ihandagirwo nathari-ini kuno wega murimi uka consider kuhandira nathari-ini nigetha uhote guitiriria mai wega nigetha ihote kuma ci nyingi to ngithi kuhanda direct ni kura ciuraga nathari-ini kuhota kuruta ria ni kuhota guitiriria mai no ga transplant after mweri umwe nigetha uthi kuhanda twathi kuhanda tuhandaga na centimeter 60 na 45 centimeters nigetha nyamuno yaku ikona space wega na ingirio theri ihote guciara ni hari management ni kuona tene ya greenhouse ni ndaga horo wa pruning no kuria ja doge prune to ni thumburago ni kindu gitagwo sunburn ugakora ni irahia kuguo ino ya greenhouse ni tungika pruning iria ingi no twehereirie kidogo tutakumihereria muno ndigakona sunburn horo wigie oge ingenda kuhutiriria Nyambura ni wigie ugakora ni irabutha na guku thi ari ni magaga kindu gitagwo murimu ucio witagwo blossom end rot ni magaga tiri-ini wao kaga calcium kana guitiriria mai ugaikara thiku 4 Nyambura utaitiririe ugaitiriria thiku ya 5 ni ukora akondora twarithania mai uria magirire blossom ni ko ekigia andu aingi muno kuguo arimi ni njui ndingeni no horo wigie biriganya ni tuguka tuthie horo wa part 2 nigetha turore na value addition uria tungiongerera indo citu value nacione bia nyingi ni ngukinyia hau na niguritwo ngugeithie tago wayuni wayuni ni wa cukuru witagwo St Clair kuria Elbagon ni ndereba ni murata wakwa muno wa uni St Clair wamanyanire tene muno guo ndogo itu ni miaka mingi ona we mugeithie no mugeithie family riria gutua guka na guku Nairobi ni ngumwira gwikirire tuminji na kawaru ni ndio wa kawaru waru wa uni ndukana ruganire na karati kugo murathimo muno arimi thank you muno yes Wanjiru bado ndaretikia rugamitio hari anio ahotani aito muthenya wa muthe tumahureiru hiru wega riu kuoguo ri ladies first Wanjiru ngeithia andu aigana ona nenda tutigire ndicwa riki wa mbere ni ngugeithia my mom gwitu ndia andu hetagwo nduma njoke ngeithie family yakwa na ciana ciakwa na nigugeithia my cousin ekirigiti etagwo Shiro baby na my sister egithunguri etagwo Sara no cio ngetagwo Murugi Shiro baby ni muini
aca ndakoragwo muini endagia nguo Dicio wa mbere ngugeithia mutumia wakwa mena kana gakwa nyendete muno mekuria Githunguri na baba itu ekaga mucege aciari akwa ciangi mekindiga na aratakuo thia Githunguri kujira atia ukai haha Ajira ndenda gukuhiriria ati uhana kumuicira uguo ni thariri haria nda ndikoneketa itarakune iguru aha haria kanderia haria oneo iyo niyo turarora mukindarithie ndaigirira mwena uyu tukahurire mwena uyu ruhiti guo ndaicira mundu mukindirikanie haya ni manoga Dinote. A ver, ni muno gumbado. Adai motige. Diso. Dai atara na karo. Eko na ata gomo isera. Deke diso. Toma hore hiro kama gesokere mutisia. Sawa. Na hau neho tugutirihira tabarira ya muthenya wa umuthi ya Magetha Smart na nitukena muno ria tukunyitanira nawe Ngai wa muoyo akurathime na Ngai enda tukacemania ringi oro haha muthenya wa Juma nie njitagwo Nyambura Kabue. Bye bye. Your Fanikisha journey with Equity today. Feel at home. Mzae. Kinoma. Ugali na slap. Madhe, wekelee mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Wawaru nedagwatha okore ohe magetha maingi
Murimi waiguire ku hindi ria yothe ureka urimi ti kwariria waragiria mimera yaku ni kumihe indo iria ciagiriire. Zentagol nirigagiriria waru yaku kuhorwo ni heho na to waru, nyanya, gitunguru, miji na kabici na ingĩ nyingĩ. Zentagol nĩyo dawa yaku njega ya ũrĩmi. Zentagol kuma kwa Agrichem Africa Limited, your partner in agriculture. Mucamanio ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumenyaga irio ta tuthei niki Mwambie kuirira nyivia matumbi tarakio nanaki nguru ciako no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds. Irio cito thondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru. Ni wakure ugashirithio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndingitiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariririe Inoro thaa 3. Sisi Waislamu katika mila yetu huwa tunazika kiharaka, lakini kidogo tulikalishwa. There were those bodies which were extremely burnt and charred. We were also able to generate DNA from them. Aciari aria arutwo makwirire utumishi kunio maumirira ma DNA ya ciana ciao. The boards of management and the school management to reconsider even postponing the mock exams temporarily. Thukuru kwirwo no irugamia igeranio cia mock niguo kunina hahuma thukuru-ini. No ria ndaingirire ku ndirakora mutumia na mwana makometio handu thi mahite uru muno. Mundurume gwikwirwo gwicina hamwe na family yake Kiganjo Thika. Athire ndekata kivao andikire statement athire ndekata kivao uguo ati ni vamonio mundu nu achenjia. Mwiri wa mundurume wakwiriire borithi Kanyua Bora gucokio kuo handu hothikwo.
Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa gutwarana na ithiru cihanda thaa ithatu ni twacokereria niguo tukurehere mohoro maria tukuhaririirie guku kwa Inoro TV. Mutaurito na njira ya ciko ni Lizo Wangari na ningetwo Wambui wa Macharia, na tukiambiriria ni kuma na kieha mocarini ya thibitari wa thirikari wa Naivasha. Family 16 iria ciana ciao ciakwirire mwaki-ini uria wacinire nyumba ya arutwo ya gukoma ya thukuru wa utumishi ikiamukira maumirira mothuthuria wa DNA. Family imwe ni inengeretwo mwiri ikauthike kuringana na witikio wa Gĩithĩramu gukwa 15 magieterera igongona ria kumaririkana rigitafanio mari othe hamwe. Nikiriro kihuirwo ni ruo rwa ngoro kuma kuri family na arata ciana iria ciakwirire thukuru wa utumishi magicemania rita ria keri, no rita riri ni kwamukira maumirira ma DNA. Angi makiremwo gwitikia maitho-ini mao na angi makihotererwo ni mbica ya uria ciana ciao ihite, gukwamwe makihio ndu matangimenyeka otiga mamenyekire kuhitukira maumirira ma DNA iria teithiriirie gukurana maritwa ma arutwo othe 16. Tumekuja tukaangalia mwili na alichomeka zaidi, hatuwezi kuidentify physically, lakini wale wataalamu wa homicide wametuonesha kwamba ile DNA ambayo ilichukuliwa ili match. So sisi kama familia bado tuko hapa tunajadiliana kwa sababu mama hajakubali kama mtoto ni wake. There were those bodies which were extremely burnt and charred. We were also able to generate DNA from them, and we have effectively been able to match the remains with the biological relatives. O family imwe nirikitie kuheo mwiri wa mwana wao niguo mahote kumuthika kuringana na witikio wa Gĩithĩramu. Ndio anaelekea, lakini kwa naomba serikali kupitia wakubwa wa serikali, sisi Waislamu katika mila yetu huwa tunazika kiharaka, lakini kidogo tulikalishwa goja, lakini ndio labda ni mpangilio wa kikazi. Mirewe ge 15 netigitwo mihango ya kuhariria igongona ria kumaririkana mari othe igithie na mbere. We think the government is not considering the pain that the families are going through because we need to come to a closure of this matter. And without burying or completing the process, it will continually bring the memories of our children and also continue to bring the pain. Tunatarajia mambo yetu tasikizwa, walete karibu. Mimi mwenyewe nimechukua leave, mandugu zangu wote wamechukua leave. Leave days inaisha, watoto wenyewe tumewatoa shule, madada wake, kaka watoto, mtoto tumempoteza, wote wako nyumbani. So tunatarajia tufunge hii mambo wiki hii, ndio hiyo mambo ya memorial service tukatai. Tutajadiliana tuweze kurutisha kuona kama tutarutisha hiyo tarehe kutoka tarehe 17 mpaka next week. Thirikari yugite igukorwo ikimateithiriria na ciringi 200,000 o family, ikiuga ni mekwehererio marehi mothe ma mochari. Ngiribotera Inoro TV, yetagwo Jenga Wambui. Tugithie na mbere, mwandiki mukaru ministry ya githomo Julius Bito Karoria mathukuru ma secondary gwicurania kwamba kweheria kana gutiriria igeranio cia mock iria kaingi nicio itumaga arutwo a secondary mathukuru-ini ma gukomwo magome. Oho akiuria arutani na aciari kunyitanira kwaranagiria na ciana handu ha gucikuma. Ningi akiuga kumana na mutino wa mwaki wa thukuru wa utumishi ni marathurima mathukuru ma gukomwo na ni matumite atarania meciria macukuru-ini na niguo guteithiriria arutwo kuhona. Aritie thukuru-ini thukuru-ini kĩũmbe wa Pioneer mwena wa Maragwa Murang'a, Toria Joseph Wachira aratariria. Akiaria thukuru-ini kĩũmbe wa Pioneer mwena wa Maragwa, mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Julius Bito kakinyiriirie murugamo wa thirikari ati ndigucenjia karenda ya mathomo ni undu wa wagagu mathukuru-ini o manini bururi-ini. 99.2% of our schools are safe. Learning is going on well. Less than 80 schools around the country are the ones which have problem, and we are not going to change a
term dates because of 80 schools out of 52,000 schools. No hihi kuringana na Bitok kihuhukanio kia wagagu mathukuru-ini kuria ona arutwo amwe maracũngĩrĩria arimũ anene marekererie ciana rũtha rũtakinyĩte niki. Bitok arauga hihi ni kumana na igerio cia mũkũ iria aroria kũngĩhotekeka itĩrĩrio. Oho akĩhinyĩrĩria kũgĩa na waranĩria gatagatĩ ka arimũ, arutwo na ciana, uge ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ arimũ gũkũ thukuru-ini wa Pioneer. We have asked the boards of management and the school management to reconsider even postponing the mock exams temporarily to ensure that students do not riot. Because the education is the only permanent investment a parent can make. You can do so many things, but education is everything. Number 2, yes. Na kumana na mutino wa mwaki uria wiriga kuraga arutwo thukuru-ini wa Utumishi Academy, Bitok akauga ni matumite maabitha a ministry guthiũrũrũka guothe bũrũri-ini guthũrima mathukuru ma gũkomwo na oho kũmũrĩka wagagu ũyũ ũkoretwo kuo mathukuru-ini. Directed a national audit for the next 10 days of all our boarding schools to ensure that they meet the safety standards. In addition to that, we have deployed 1,000 quality assurance officers around our schools to support in containing these unrests in our schools. Ningĩ akĩgathĩrĩria mathukuru kĩũmbe ta ũyũ wa Pioneer nĩ ũndũ wa itemi rĩao rĩa mathomo me igũrũ na gũteithĩrĩria kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũngĩkorwo kuo mathukuru-inĩ ma mũingĩ korwo maya kĩũmbe matirĩ ho. So that is why when we find partners like Munga here, we are very happy to partner with them. We are very happy to support them so that we have more opportunities for education. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mwaho wa atongoria mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na kũruta thirikari mahĩtia makiuga nĩ iremetwo gũtwarithia na mbere rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ makĩria kũrũmĩrĩra kĩagago kĩrĩa kĩgũmĩire arutwo me mathukuru-inĩ na mathukuru makahingwo. Rĩu maugĩte ihinda nĩ ikinyu atongoria othe bũrũri-inĩ, aciari oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ gĩthomo-inĩ manyitane na kũgĩa na mĩario ya kĩbũrũri nĩguo gũthara gĩthomo gĩtanabacana. Mwandĩki wa mohoro William Wainaina nĩwe wĩna riboti ĩno. Makiaria kanitha-inĩ wa SDA wa Meru ya gatagatĩ, atongoria ya aria nĩ Fred Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee hamwe na Peter Munya wa kĩama gĩa PNU maugĩte thirikari nĩ iremetwo nĩ gũtwarithia na mbere rũhonge rwa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. The minister and the people in the education sector, it's abundantly clear that you have a problem and you have a crisis. And there is no reason why to be arrogant and refuse to accept what everyone can see. Muko na shida. And the sector has been very badly mismanaged. Marauga nĩkĩo rũkoretwo rũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani. Matiang'i akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩu ateti kũiga ngũrani ciao cia kĩũteti thĩ na kwaranĩria nĩguo kũhonokia rũhonge rũrũ. We look like irresponsible people. Our children are suffering and we are spending time calling each other names, saying it's him who's wrong, it's how who has not done this, this one who has not done this. Safari tuweke sasa shida zetu kidogo kando na tofauti zetu kwa hii issue moja tu ya elimu ya watoto wetu. Tukae chini tuone vile zinaweza kuzungumza, and I hope the government will also be reasonable and stop being arrogant and face the challenges they face. Matiang'i augĩte nĩ harabatara anyiti itemi honge-inĩ cia gĩthomo kwaga kunĩra ataaramu maitho na kũmakuruhania mĩario-inĩ nĩguo gwethera rũhonge rũrũ kĩhonia gĩa gũtũũra. I would cut down the wastage of government by over 50% and pour all that money in education and health so to stabilize the social sector. Mũru nawe Peter Munya nake nĩ amũnyitĩte mbaru haha agĩũkĩrĩra thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩtia magoti na kuongerera bajeti ĩrĩa ĩgayagĩrwo rũhonge rwa gĩthomo no ĩndĩ motungata mayo matironeka. Budget ya education haijaenda chini, watu wale wanajua budget inaenda ikienda juu, lakini ile inafikia kasi ile inahitajika ifanyike kwa mashule, kwa university, kwa institutions zile zingine ambazo zinahitaji pesa ni kidogo, imeenda chini. Hiyo inaenda chini, budget inaenda juu. Atongoria ya marĩ thikũ ya gatatũ rĩu icera-inĩ rĩa thikũ ithano rĩrĩa mambĩkĩte kaunti-inĩ cia Meru na Isiolo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.
Thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri yugite ni igathikite kana ni ithagathagite kuigana kung'ethanira na murimu wa Ebola ungikinya ni watuthuka guku bururi-ini. Niona thengia ya mbukirira iria thirikari itungitio ni gwakwo gwa ceceni ya guthaitira arwaru a murimu uyu guku bururi-ini. Thirikari ikianirira ati no ciguthie na mbere na kuhariririo na niguo kurigiriria gutamba kwagwo kungikinya ni kwagia na murwaru oro wothe. Uyu ni uhoro wikiritwo hinya ni mwandiki mukaru ministry-ini ino Miri Toria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Mwandiki mukaru uyu wa ruhonge rwa ugima wa mwiri Miri Muthoni augite ati thirikari ni ihotorete gukinyaniria guthondekwo gwa ceceni cia keheri-ini niguo guthaitira arwaru a murimu wa Ebola, nao ni ona thengia ya thirikari gukirirwo ni muingi, atongoria hamwe na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu. Muthoni augite no nginyagia ceceni ici ciakwo kuria kuri na ugwati munene niguo gutigirira murimu uyu ndunatamba kungikinya ati kuri na mundu ukuonekana na murimu uyu. If we had 47 quarantine centers in this country, I would be sleeping easy. But right now I'm still restless because we need those quarantine centers at whatever cost. We need, when we have a case, a confirmed case, there is somewhere we can we can isolate them, and if we have exposed individuals, there's somewhere they can be quarantined. Arĩtie hindi icera rĩake mũhaka-inĩ wa Maraba kuria ni kumwe gwa cingĩrĩro cia athii na mĩrigo gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Uganda. Guku maabitha a ugima wa mwiri ni magacĩrithĩtie motungata kuria athii hamwe na matereba marathurimwo na kinyi mbere ya mathiĩte na mbere na thabari ciao. From the national government coming all to the county government, we have been able to enhance our surveillance. So our surveillance teams are working day and night to ensure that we can pick on spots or areas for response. Nimesikia wakisema ugonjwa iko ya Ebola. Lazima ukae na afya. Ukitoka huko unanawa, unapimwa, alafu unaambiwa uende. Kwa sasa serikali inafuatilia na wananchi wa huko Busia wanazidi kufuatilia maagizo ya serikali, ambapo wanazidi kufuatilia ile sheria inatakana kwa kuzingatia mambo ya Ebola. Na irinjira ya gwithaitira wega, maabitha ugima wa mwiri ni mahetwo macini ona hamwe na indo cia kumateithĩrĩria kuruta wira wao mategwitwarĩra ugwati-inĩ wa kugwatwo ni murimu uyu wa Ebola. Guku Muthoni akirutira muingi na atongoria mukana wa gutambia ndeto itakinyanĩire. Ngiribotera Inoro TV ni njitagwo Peter Mwangi. Andu ana a family imwe aria ni mutumia ciana ciake igiri cia tuhi na muthuri ni makuite mwena wa Kiganjo Thika magikwirwo gucino ni kiria kirekwirwo ni acid. Kurekwirwo family ino icinitwo ni muthuri wa family ino kumana na ngucanio cia kimuci. Moses Ngige auma mwena ucio na hunduka na riboti ino yake ha. Itura ria Kiganjo Thika rihumbitwo itu ria kieha na maithori thutha wa family ya Dwana aria ni muthuri, mutumia na ciana igiri cia tuhi gukua kurumirira kiria kirekwirwo ni ngui cia kimucii. Kurekwirwo muthuri na mutumia ene family ino ni marakoretwo mategũikarania, no ciana ciraikaraga na muthuri, na riria mutumia aretirwo oke arugire ciana, muthuri aramacina na kiria kirekwirwo ni acid. Bae walikuwa na msoso na bibi yake, wakajifungia kwa nyumba, wakatuma watoto kwenda shopping, alafu wakaanza kusosana. Kamau alikuwa amepanga kutekeleza huo uhalifu na acid ambayo alimwagia bibi yake, na in the process ya hiyo commotion watoto walirudi kutoka shopping, wakakuja wakaongaonga mlango, wakafungurua na baba yao, na wakaingia huko wakamwagiwa acid, alafu watoto wakaanza kupiga mayoe. Turakora ni muthuri ni ekuhite na mutumia na ciana ciao igiri, no muthuri turakoririo hindi akua no araigitwo hau ndarari mweheria, na mutumia turakora ni hindi arekirwo ambulance nigetha atwarwo ICU ya Gatundu. Muthuri na mwana umwe marakuire matana kinyo thibitari
guko mutumia na kahi kamwe magikua makiamukira urigiti. Rĩrĩa ndĩraumire nja ndĩraiguire kwĩna mbu, no rĩrĩa ndĩraingĩrire kũu ndĩrakora mutumia na mwana makometio handũ thĩ mahĩte ũru mũno. Nĩ ngero o rĩngĩ ĩwatumũrĩte ndereti ĩgiĩ ihiko na ngero ihiko-inĩ, arĩa marĩ kĩhiko-inĩ makĩũrio kwaranagĩria arĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia kĩa maũndũ handũ ha kũgeranaga ngero. Mahali mtakosana, you can always fall out of love. Venye mlipendana Mungu aliwakutanisha pamoja, mkiachana pia mwachane tu na hiyo upendo and do co-parenting. Hakuna haja ya kuuana. Wambui arokite kurugira ciana ciake irio cia hwaini no aracoka kurigiriria kuruirira muturire wake thibitari-ini wa Gatundu kuria ningi acokire gukua thutha wao gucinwo ni uria marekuira ni uria urari muthuriwe na baba wa ciana ciao. Ino ni ceceni ya Inoro TV Kiganjo Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Family imwe kuma gicigo-ini kia ubunge kia Mbeere North ni tumurite kieha na gicanjama thiini wa ceceni ya borithi ya Kanywa thutha wa gutwara mwiri wa mwendwa wa miaka 29 uria marauga akwiriire thiini wa ceceni iyo kana thiini wa ceceni iyo. Gikuo gia Crispin Munene ni gitumurite marakara ma muingi guku family ikiruta mukana wa kurega guthika murio wao o nginyagia kihoto kionekane. Mwandiki witu Dennis Fudi niwe wina ndeto makiria. Gisonjama giki gitumukire ceceni ya borithi ya Kanywa ire gicigo ria bunge kia Mbeere North vuva wa family imwe kwa samakinya matangicirirwa magutwara mwiri wa mwendo wa uria marauga akwire na njira ina kiria ai ceceni rio magatariria murio wa Crispin Munene akwire vuva gutwara ceceni rio ai mutharikire ni mwingi agikwirwa ni waite mutungi wa ngasi agirwa ni andu nyomba acio mamurivire nginya akue matonya nyomba iyo gutena kindu kiarutirwe ku nyomba raigua nyomba gutiarutirwa kindu na ngazi after kurivwa aretetwa guku nirio ngazi yonekire njirari ni ngimenya naki ati ngazi yoti kuigwa ya igwito vandu kana mundu tondu mundu no rivirwo na ndai na evidence ri maina ruo rwengi ni maugite wana thengia gukurwa mwendo wao atwarirwe aina ngurario njuku cia mwiri mavitha borithi mamutwarire thibitari vuva mathaa 5 kuria anirirwe gukua vuva wa gukinyua outcomes na ukaripoti ya vandu na yandikitwe thaa 5 venderia arivirwe no kuria thibitari ndethira ati mwiri wakinyire thaa 11 Madama umonte mwiri wekaga atia guku ngiye tungivuriranira haki ya Crispin na tando omothe ni Crispin akua next time turamenya no na ngiye tungivuriranira hiyo haki nginya mwiso nginya kagia kavinda regaka gutire ripoti renganiretu ni mavitha borithi igi uria Crispin Munene akwire turenda tia kivoto kia brother kioneke turenda tutute nginya kivoto gikinyereke turenda haki ya muraia arujuma to muri tutekuzika arujuma tianyite niko twarigeria na akora muthigari no kwenda wega uju andikire ombi auke tuthomere ombi andikire thacigana na nuri ko watangire mwana kiojo niguo mwana kiojo ojuma mutira mucugu gikuo kiu giakirigia kionekanite mweri umwe vuva andu arume aire gukua vendia mirurungano thokoria ciara gukirikana makwire kumana na ngurario cia rithathi. Vandureva Inoro TV ni mwana wa Kanywa gicigo ria bunge kia Mbeere North county ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Tugithii na mbere thutha wa makiria ma miaka 46 mugithi kuma Nyahururu guthii Nairobi riu ni ucokereirie mihango kuria urithiaga maita matatu hari kiumia ugikua athii noho mirigo. Aikaria matura maria mugithi uyu utwikanitie marauga gucokereria kwaguo ni kiguni kinene makiria hoka ni ukui wa magetha mao nona kuri uguo aikari a Olkarao marekwira mugithi uyu ucoketio niguo uhuthike tanduano ya unyiti barua thirikari githurano-ini kinini mwena ucio o makinyitirira ati ni matuite matua kwina kana gutari na mugithi. Gitonga wa Wambui arari thabari-ini yo ya mugithi na akahunduka na riboti ino.
Nĩ thauti ya mũgithi ĩrĩa mũico yaiguĩkĩte mwaka-inĩ wa 1980 na mĩaka 46 thutha ũcio reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nyahururu nĩ hetwo mĩhũmũ ya muoyo na kũriũka rĩngĩ. Thabarĩ ya mbere tũkĩmĩoha kuma Nairobi nginyagia Girigiri na thutha ũcio Ol Kalou tũkĩhũthĩra mathaa 8. Thabarĩ-inĩ ĩno mũthii ena kanya ga kũwonia maitho kumana na ũthaka na ũgemu wa mwanya na igũrũ wa ũguo gũtuĩkania matũra matiganĩte na thĩinĩ wa mũgithi ũgetuma rĩgu kuona nayo ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Aikari a matũra marĩa mũgithi ũyũ ũtuĩkanĩtie mawetereire na kũnyotera ta ũrĩa bũrũri wetereire wĩyathi kuona matigana kũhitha gĩkeno kĩao makĩria arĩa no kũigua maiguaga ngumo ya nĩ kwarĩ mũgithi na hau gatene rĩu mawonete makaũhutia na angĩ gũkuo nĩguo ũndũ ũrĩa nĩ ũira mũiganu wa kũriũka kwaguo. Kuma njiarwo ndirĩ ndona mũgithi ũkĩgera haha Kalou no mũthĩ nĩrĩo rĩa mbere ndĩ mũkenu na ndĩrenda kuma haha ndĩũhambe ũndũ ũrĩa Nyahururu. Kuma ndaciarirwo kuma ndio ndaciarirwo niĩ ndĩ ndona mũgithi Wandũrĩ wa nguo noko. Aikari maugĩte kũriũka kwa mũgithi ũyũ nĩ gũkũhe ũthiũ mwerũ na kũrurumwa mĩhang'o ya ũrĩmi matũra-inĩ maya kuona nĩ ũrĩhũtaga kũmakuĩra magetha mao kuona wĩna ũhoti wa gũkua tani 5,000 cia mĩrigo na oho athii 1,500 thabarĩ-inĩ ĩmwe. Nĩ tũrĩmaga waru, gũkũ nĩ tũrĩmaga mbembe, gũkũ nĩ tũrĩmaga kĩrĩa kitu indo icio nĩ tũkwatha gũcitwara Nairobi thoko na ihenya mũno mũgithi ũkĩruta wĩra. Nĩ ũrarĩhia raithi waru kuma haha kuma Kalou nginya Girigiri raithi mararĩhia 150 na mũgithi ũyũ kuma Kalou nginya Girigiri ĩrĩ ũkũrĩa ciringi rĩngĩ 70. Mũgithi nĩ ũkĩte gũtũteithia tondũ nĩ ũrĩ tũkuagĩra indo citũ cia mĩgũnda na bado nĩwona cost ya transportation nĩ yanyiha tondũ ndĩraigua rĩu mũgithi kuma haha nginya Girigiri nĩ 50. Alafu unaona ni iko fiti haina traffic. Hiyo treni itakusaidia pakubwa. Mũgithi ũyũ ũrĩkuaga athii kuma Nairobi nginyagia Nyahururu maita 3 harĩ wiki ũkĩrũgama Girigiri na Ol Kalou. Marĩhi ma mũrĩmi wa thĩ kana economy kuma Nairobi nginyagia Girigiri nĩ 450, Nairobi nginyagia Ol Kalou nĩ 550 na kuo Nairobi nginyagia Nyahururu nĩ 600. Namo marĩhi ma gĩkĩro kĩa igũrũ kana first class kuma Nairobi nginyagia Girigiri nĩ 960, Nairobi nginyagia Ol Kalou nĩ 1,160, Nairobi nginyagia Nyahururu nĩ 1,300. Twacokeria thirikari itũ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũrehera mũgithi no kĩrĩa tũkũhoya mũgithi ndũgoke ũmũthĩ ũgacoka ningĩ atĩ wacoka mwena wa Nairobi ndũgoka gũkũ rĩngĩ. Nĩ magũkena mũno nĩ tondũ nĩ matirĩrĩhagio mbeca nyingĩ no ko marĩrĩhagio okorwo nĩ mũhuko ũmwe no ko rĩngĩ ũrĩrĩhagio na 30 shillings. Tukona nĩ wega nĩ tondũ wa mũgithi ũyũ nĩ ũkĩte gũtũguna. Na kuona mũgithi ũyũ ũrugũrĩtio rĩrĩ thirikari na mũngethanĩro mambanĩire njata gĩthurano kĩnini mwena wa Ol Kalou, amwe aikari marekwĩra atĩ mũgithi ũrahũthĩrwo nĩ thirikari ta ndwano ya gwetha ũnyiti mbaru gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Angĩ mena guoya atĩ thabarĩ cia mũgithi ũyũ ciahota gũgathiranĩria na gĩthurano tarĩki 16 mweri wa 7 na kuma hau ũkue o rĩngĩ. Ũngĩkorwo woka hingo ũndũ wa siasa rĩ wananchi a Kalou no makorwo mamakĩte mũno tũngĩera gĩkorwo nĩ kĩndũ gĩgũkorwo kuo hĩndĩ ciothe kĩrutagĩra wananchi wĩra na no tũkene mũno. Oka nĩ tondũ kwĩna gĩthurano Kalou nĩgetha rĩu tuonio atĩ kwĩna maendeleo marĩ na mbere na gũtirĩ so nĩ ũrĩa ingiuga matua andũ nĩ matuĩte matua mao na ũrĩa tũtuĩte nĩ tũtuĩte na ũguo nĩ gũkũrĩ. Gũtirĩ kĩndũ tuona andũ aya othe mũrona maigĩtwo andũ nĩ marega kumĩra na nĩ marega biũ makĩrega kumĩra ta cũthĩrĩria wone gũtirĩ mũndũ ĩno nĩ ta koni thati na no twende kwĩrwo atĩrĩ Moses Kuria rĩ atuĩkire mũndũ wa barabarari. No ateti arĩa maranyita mbaru thirikari monekete kũrarakwo nĩ rĩciria rĩrĩ makiuga hena ũteti kana hatarĩ bata nĩ mũkenya ateithĩke. Angĩgateithĩkĩra kũ kana mũndũ rĩrĩa mũteti aroka akahoya kura karũgarũga agathiĩ agĩkorwo gĩthurano kĩu gĩgũtũma andũ a Kalou magĩe na mũgithi me very excited nĩ makereire mũno ũhoro wa mũgithi ũyũ matiĩra kũmenya kana kwĩna gĩthurano gũthiĩ na gĩthurano gaka nĩko kahinda karĩa Ngai aigĩte mũgithi nĩ ũgacoka Ol Kalou. Nĩguo gũcokia muoyo reri ya kuma ceceni-inĩ ya Girigiri nginyagia Nyahururu ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 78, thirikari ĩhũthĩte ciringi mirioni 500 mbeca iria yugĩte ti nyingĩ ũkĩringithania na ũguni wa mũgithi ũyũ. Na kuona mahinda nĩ ngũrĩrĩrĩ wa gweterera nĩ kuona umithio ũrĩa reri ĩno ĩkũrehe to matũra-inĩ marĩa tuĩkanĩtie no nĩ nginyagia kũrĩ bũrũri ũrĩ wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambũi mũndũ ta mwĩhaki
gwiciria ni umwe wa aria makubatara muno gukuo ni mwigithio ucio makiinuka. Kwa ihinda riri tuguikiria oro hanini break ino tugitwarwo ni Sheila Muthoni ari Saudi Arabia, mundu gwitwo Benson Ngugi ari Greece na John Waweru ari Githurai oro ndumwe na Mary John Murige. Ngatho cia mwanya muno ni turacokereria thutha wa ndagika itari coho. Imagine a delicate scent, so quiet yet so comforting. A mild fragrance that gently drifts you into pure serenity. That's Downy Pure Bliss, crafted and infused with natural essential oils. It keeps my clothes fresh all day and into the night. You smell like pure bliss. New Downy Pure Bliss. Try it for only 20 shillings. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa ndusura kai wi guku Bakabrinyo ndi guku ma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Bakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithio nyonie broti icio itigarite na nyona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira guku Fahari ni njigagirira eni gutire mundu tarenda gwaka guku Juja Farm tarora uyu no uyu ni maneiba nagi no maroka na riu we ni wocereirwo guku ni Juja Farm o ndagika 15 tu kuma haria Juja Stage mathukuru mai thitima na mathibitari ciegoko na thogora ni kuma 400 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhuria thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Max Neighbors Building 3rd floor office number T7. Paul Waigajo ni arakunyita ugeni igongoni-inĩ rĩa gucokia ngatho Sunday no tariki 7 mweri uyu haria Gorika Shopping Center kwambĩrĩria thaa 6 cia mĩaraho nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Rwĩmbo gakundio nĩ aini ngũrani ta Samirogo, Kamoko, Wanja Asali, Lois Kim, Phyllis Budhia, Franco Asubu, Jordan, Meru Wageshi na Lucy Ng'ang'a. MCs nĩ Karwĩmbo Mũkũrinũ na Kĩhenjo. Ũkai tũcokie ngatho nĩ gũkorwo Ngai nĩ akenagio nĩ igongona rĩa gucokia ngatho. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Hihi mwiroreri ni uwi kuri thuraku yendagio ciringi ta 150 o imwe. Thuraku to thuraku tu unini wayo ukaga na thogora munene wa mbeca no wa watho amu ni imwe ya nyamu iri koragwo igitiritwo muno bururi-ini. Thuraku ikoragwo ikihitanwo nacio na kwendio ruraya ikenagie athungu toria Wini Kimani wa Mungai aratariria tabarira-ini ya hihi ni uwi. Ni mweri wa gatano mwaka muhituku wa 2025 kiharo-ini kinene kia ndege guku bururi-ini kia Jomo Kenyatta. Mudo ni Zhang Kekun. Zhang aumiritie thuraku kuumiria na tiria cia hinde ya kambeini ici ni muthemba wa mesocephalotes. Last year, prosecutors accused suspects of being part of an ant gang. Ti thuraku igana rimwe na ti 1,000 no ni makiria ma thuraku 2,000 agicikuwa na njira ya mwanya thiini wa tubabata twa cindano agiciruta Kenya na itanya ria guciumbukia nginyagia mabururi-ini ma ruraya agaciendie no akinyitirwo kiharo-ini kia ndege na thuguri iyo igithatio. You know, Honorable Speaker, the most lucrative trade, illegal trade today in smuggling is not of elephant tusks. It's for small animals called ants. Zhang anyitirwo tondu thuraku ni nyamu ngitire ni watho rungu rwa watho wa kurira nyamu cia githaka wa 2013. Those ants I was in a report from the BBC that the queen, is it called the queen? The queen is trading in the black market at $220 for a female queen ant.
Uthuthuria wekwo rurenda thuguri-ini iyo rugikinyira Charles Mwangi agikwirwo kwenderia Zhang thuraku icio o thuraku akimiendia ciringi 100 na kungikinya murigo ucio wothe niwe wendetie ni kuonania Mwangi athukumite ciringi makiria ya 200,000 kumana na kwendia thuraku. They were packed in specialized test tubes, which is now a departure from the syringes that we saw in 2025. Igoti ria Jomo Kenyatta ria macirithia rikimarekereria na faini ya ciringi milioni 1 kana kioho kia mwaka umwe njera. Thuguri ya thuraku ici ikoragwo igitwarithio na mbere na thiri nene na kurigiriria mabũrũri-inĩ ma Europe na Asia, kuria thuraku imwe yendagio gatagati ga ciringi 30,000 nginyagia 70,000 muthemba uyu. Mithemba ingi thuraku imwe kiendio nginyagia ciringi 150 nayo ari Queen wa thuraku ikigurwo na kuigwo nyumba ikenagia thongo na arafu na ingi icia mathomo. Nĩ thogora igucĩrĩria ingĩ kumana na thogora wa igũrũ wa thuraku ekwirwo ta Dennis Ng'ang'a na raia angĩ a nanja makinyitirwo Naikuru na Naivasha nĩ maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka a KWS mena makwini ta 5,000. Kwini wa raithi arĩ wa ciringi 3,000 na ũngĩ agĩkinyia ona 150 o ĩmwe. Kuagarara watho wa gucigitira kugucagiriria ihera ria faini ya ciringi milioni 1 kana kioho kingikinyia nginyagia miaka 5 njera. Thuraku ici nĩ nyamũ cia bata mũno harĩ marĩa maturigicĩirie ta kũrũnga tĩri, kunyagia mbegũ na no irio kũrĩ nyamũ ingĩ. Therefore we must train our forest officers to be knowledgeable and to become real conservationists also, not just men and women who carry arms and move around harassing people collecting firewood. Hihi nĩ ũĩ thuraku nĩ kanyamũ kanini no kũngĩ karoragwo tarĩ riko. Ũtaro wĩ bata wako tabarĩra-inĩ ya hihi nĩ ũĩ nĩ amenya. Njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai. Nĩ ngatho Winnie wa Mugai na nĩtwamenya. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Rĩrĩ magana ma mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na kũnyarirĩkĩra bũrũri-inĩ wa Russia mahenetio mathiĩ wĩra wa ũtereba na magekora mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Robert Kamau kuma Gatundu ya mũhuro ni ataririe uria we na murunawe mahotire kura kuma bara ya shashire Russia no agitariria ndari ahota gucokereria muturire-ini wake ni undu wa maundu maria onire bara-ini. Mwandiki witu wa mohoro Weru wa Mwangi niwe wina riboti ino. Robert Kamau kuma Gatundu ya mũhuro uria wahonokire magego-ini ma gĩkuũ bara-ini ya Russia na Ukraine ageragia kuheana rugano rwake akarira twari kuria Russia akiuga arona tari iroto gukorwo acokete na muciĩ. Ni ndakuite ngoro ngana ngate mwihoko ni ona nyona atari kurota ndirarota ndi guku ni ndiona ataka akija Gatundu ringi kuringana andũ arĩa twakorire kuringana ũrĩa andũ mahana cionje iria ciku citũ timu na tigana na timagana mere ciku matari no ria mangihota acio ni aria mochire matingithie bara matingihota kuinuka no ne mathire wira. Augite ona thengia ya gukorwo acokete muciĩ ni akoretwo agumirwo ni uritu munene wa meciria na kuremwo ni gucokereria muturire wake agicakaya muratawe kuma Kĩrangari Gatundu ya mũhuro uria mathire ndege ĩmwe na uria family yake igatabania muhiano wa mathiko muthi wa Jumatatu thutha wake gukwira bara-ini na mwiri wake nduigana kuonekana. Ni horo koretwo utikareire kwa ihinda iraihu ngaremwo nginya ni gwika maundu makwa ngaremwo ni gucokereria uria ndari riu twina macakaya mwanake twatwaranite nake tugithie ndege ĩmwe tugikinya no ni ararikirie gupass na riboti iroka tukamuhurukia made. Mwanake uyu augite ngoro yake iyuire kĩgirĩko kia aria atigire atoi mangĩkũra bara-ini ona njĩra ĩrĩkũ amwe ateithirio ni kuhurira mũmbunge wake Gigi Kagombe thimo na uria wari na mũrata Russia akĩmũhonokia. Aria twatigire kũu tukumahoera Ngai ona nĩ megũcoka aria mario tukinyereirwo ni riboti andĩke twatwaranire nao. Mothe kenda atongoria magithingata aciari na mbeũ njĩthĩ kuma bũrũri-inĩ gũthũrima na kinyi na kwaga gũteng'erera mawĩra ma nja ya bũrũri marĩa maingĩ mamo macokete gũtungia ciana na famĩlĩ ciao kĩgirĩko kĩnene. Ũhoro wa kazi majuu ni mwega no reke tũhũthĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari no tanamba gũthiĩ
wambe umenye exactly wathie kuruta wira uriku na no uragutwara na wambe uthirore kana ni mundu registered portal-ini iria ya andu aria matwaraga andu kuria Ruraya. Tugetaga mawira na tondu mutunyetwo mbeca mugitagio cia visa mugetio cia passport reke itweke due diligence tutanathie na kukumbuka na ijuga ta mheshimiwa Kagombe mawira macio mana kuuri tombe tumahure pause tombe tumahure breki kabothe na kagere guku ukimenya kuinuka hama ituguo komeha. Ngiriboti ya Inooro TV kuma Gatundu ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru maingĩ marathiĩ na mbere na kũhingwo kũrũmĩrĩra hahu ya mĩgomo na ũthũkangia wa irathi na nyũmba cia gũkoma nĩ arutwo, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kuogoma kwa mĩtugo. Ngwatanĩro ya Scout ĩkĩrĩte rĩtana rĩa arutwo kũhĩmbĩria na kũingĩra thĩinĩ wa ikundi cia Scout na nĩguo kũrũnga mĩtugo na mĩgendere yao. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩwe wĩna riboti makĩria. Orere mutaratara wa githomo uthiĩte na mbere na gutharara nĩ migomo ya arutwo mathukuru-inĩ matiganĩte. Ngwatanĩro ya Scout nĩ ũrĩtie mathukuru bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria Scout thĩinĩ wa mathukuru mao nĩguo kũrũnga mĩtugo ya arutwo kuona yũmbĩtwo na mĩthingi ya wĩyathi na ũkindĩrĩku. Scouting nĩ tuonete is all about discipline, is all about leadership. Gũtirĩ handũ ũngĩona Scout magĩthiĩ gũcina thukuru, gũtirĩ handũ ũngĩona Scouts makĩhũra arĩa angĩ. Wĩra wa Scout nĩ kũrora environment. Scouting nĩ ĩgeragia na nĩ ĩgeretie gũcenjia maũndũ maya, no ũrĩa ithuĩ tũngĩenda thĩinĩ wa macukuru nĩ to invest mostly na Scouting, tondũ rĩrĩa Scout irĩ gũka thĩinĩ wa competition kana igathoma mawatho ma Scout nĩ twĩkoraga andũ acio nĩ marageria gũcenjia arĩa angĩ. Atongoria a Scout makiuga mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩire harĩ ũkũria wa Scout nĩ mĩthingi ya mawatho mao 10 marĩa mateithagĩrĩria arutwo gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, airĩtu gwĩthema kuhanda marĩ anini na ũhami wa kĩmwĩrĩ ũrĩa wongererekete na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mwana wa ng'ania nĩ ũkũmwĩra we mwana waku ekona nona kana nĩ ũkũmũcorrect kana nĩ ũkũhota kũmwĩra rekania ina mwanake ũcio mwĩnake, tondũ maũndũ mau tũthiĩte tũlegezete nĩmo maratũma twĩkore maũndũ-inĩ mamwe. So tukakorwo na aspect ya gũthomithia ciana, gũthomithia arimũ, gũthomithia communities kũu mĩciĩ-inĩ. Nĩ tũnyitanĩire mũno na thirikari na honge ciothe iria indiraga na maũndũ ma mĩtugo na tũgateithania wega mũno na tũkoragwo tũgĩka ũguo thĩinĩ wa training citũ. Ni tukoragwo na ikundi macukuru-inĩ. Kĩrĩa hĩndĩ ya gũtiriha kambĩ ya ikundi 62 cia Scout thukuru-inĩ wa Kericho kaunti ya Nyĩrĩ, arutwo arĩa mararĩ kuo makiuga kĩrĩa mathomeire gũkũ megũgĩtambia kũrĩ aruna ao, kuona nĩ mahotaga gũkinyĩra arutani na ũcamba wona mamũkĩra mateta kuma kũrĩ arutwo na oho makarũnga arĩa mogoma kĩmĩtugo. Teaches us the effects of drug and substance abuse, which helps us to guide and educate our peers on why they should not use the drugs and substance. I'm looking at Mamengi hizi values ambazo tunasoma zinatuwezesha kusaidia wengine kusoma vizuri. One needs to believe in order to become a Scout and is disciplined. So when it comes to burning the dormitories, a Scout may not stand there and watch it happen. Kwa mfano unapata kijana mwenzako amekuja kutumia madawa ya kulevya au ametoka kwenye mwelekeo sambamba, tunaweza kumuita na kumrekebisha na kumwelekeza yale ambayo ni ya kustahili. Hadu-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Rĩu tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari matũra-inĩ ma Kĩmunye, Kabare, Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetete kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa cuma cia ndaraca rũĩ-inĩ rwa Kĩringa. Na rĩu ndaraca ĩno ĩrorete kũmomoka na rĩu ona ndĩragererwo nĩ ngari cia ũkui wa macani. Kũringana na aikari aya, cuma ici ikoretwo igĩkũrwo mathaa-inĩ ma ũtukũ na gĩko kĩa mũthĩ wa ira kĩratigire ndaraca ĩno ĩinamĩte na rĩu ngari cia ũkui igĩtigĩra kũmĩmomora. Mĩhang'o ya ũkui ikirugama mwena ũyũ. Boni wa Thuku nĩ waratarĩria. Kwa ihinda iraya ndaraca ĩno ya kathiri kũringa rũĩ-inĩ rũrũ rwa Kĩringa mwena wa Kabare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ aikari harĩ gũkĩra rũĩ-inĩ rũrũ oro hamwe na gũkĩria macani mao kuma mwena wa Kĩangwenyi nginyagia itinga-inĩ rĩa Kĩmunye. No kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa cuma ndaraca ĩno nĩ igĩte mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ, kuona atĩ ndaraca ĩno rĩu ĩkirie kũmomoka. Ndaraca ĩno ya Kĩringa nĩyo tũhũthagĩra makeria irori cia macani rĩrĩa irathiĩ kũthĩa manjani, kũgĩra manjani nĩgetha itware factory,
na riu kwina ugwati munene tondu itingiukirira njira eno. Ekinae makoretwo magikura ciuma ndaraca-inĩ ĩno na magathie kwendia na gĩko kĩa mũthiane kĩrĩa gĩtigĩte ndaraca ĩno ũgwati-inĩ makĩria, kuona atĩ gũtirĩ ngari ĩngĩgerera gũkũ kumana na gũkũrwo gwa cuma. Macani ikĩringa ndaraca-inĩ ĩno igĩtwara macani ma itinga rĩa Kĩmunye kuma mwena wa Kĩangwenyi, rĩu irathiũrũrũka nginyagia mwena wa Kutusi ũndũ ũrĩa ũrarahia thabarĩ ĩno. Ndina kĩeba mũno nĩ gũkora ndwaraga nyama na gũkũ mũrĩmo ũyũ wĩra ni costi kathiũrũrũka njĩra nene nĩ ũndũ wa mĩkora na kwaga security njĩra ĩno korwo bene mataũ iyo antaraca tero tingioneka. Aikari makĩhoya ekinae arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho manyitwo na mathitangwo nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthũkia mĩtũrĩre. Tũkagĩra ndaraca ĩno o kĩroko ngĩgĩra nyamũ mwena ũyũ wa Kangaita, na rĩu ngĩcũthia barĩa nĩ nyinamu mwena ũmwe, cuma nĩ ciĩrĩkĩte kuiwa mwena ũmwe, ciĩrĩkĩte kuiwa mũthenya ũngĩ bado, na rĩu tũngĩcũthia mũthenya ũcu ndira nĩ bakuhĩ andũ mathiũrũrũke kũringana na njĩra ĩrĩa na noguo maguta mena goro. Ndaraca ĩno ĩrĩa yakirwo hĩndĩ ya ũkoroni ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari mwena ũyũ, na aikari makiuga atĩ rĩu maiya gũkorwo hatĩka-inĩ ona makĩria kuona atĩ ndaraca ĩno rĩu ndĩngĩgereka. Ta rĩu tũbana arĩmi ma majani, rori ya majani no ĩthiũrũrũkire njĩra ĩrĩa ya Kutusi ketha tũgĩrĩre majani aba mũrĩma, no wona nĩ gĩtũmi nĩ ndũĩ nĩ ndaraca ĩno mathũ, nona ndaraca ĩno tondu rori rĩu ya majani ĩkũthi o ya Kutusi ĩthiũrũrũke ketha yũke aba, nona ta aba bena centa nĩ ĩno bare. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmunye gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na wanaigua rũgambi rũu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Captain wa timu ya bũrũri wa Portugal Cristiano Ronaldo nĩ agwatanĩire na aruna ake mĩhang'o-inĩ ya kũnogora mĩkiha yao o rĩrĩ maratanywo gũthaka ngucanio ya kĩũrata na timu ya Chile ũmũthĩ. Mbĩtĩka ici cia mwaka ũyũ nĩ cia gatandatũ gũthakwo nĩ Cristiano, kũrĩa ekũnyita itemi eno ũkũrũ wa mĩaka 41 na egũkinya mũigana ũyũ thutha wa gũthaka World Cup cia ikĩrĩka rĩa mwaka wa 2006, 2010, 2014 2018 na rĩa mwaka wa 2022. Portugal igakorwo igethana na gikombe kia mbere kia World Cup na hakuhi haria yanakuhĩrĩria nĩ gũthaka gĩkĩro gĩa semi-final mbĩtĩka-inĩ cia mwaka wa 2006 iria ciarĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani. The Selacos ta ũrĩa mananagio marĩ gĩkundi-inĩ gĩa K na DR Congo, Colombia na Uzbekistan. Na thutha wa riboti ĩyo tũkomba gũikĩria oro hanini, ririkana tũgĩcokereria tũgũkorwo na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrakorwo tũkĩrora nĩkĩ gĩkĩ gĩkenagia athuri, nĩ tondũ ũyũ nĩ mweri ũrĩa tũkoragwo tũkĩrũmbũiya ũgemia kana tũkoragwo tũkĩrũmbũiya ũgima wa meciria wa athuri, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria gũkorwo magĩkinyanĩria ũndũ ũyũ na kũhota kwĩitũrũra na kweheria moritũ marĩa magĩkuĩte meciria-inĩ mao. Ĩyo nĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrie oro hanini, briki ĩno tũgĩtwarwo nĩ Chairman Thandĩka na Wĩhũgũre, mũndũ gwĩtwo Robinson Kĩũnyũ arĩ mwena wa Kũmũthai, Njoki Kawambũi arĩ Saudi Arabia, oro ũndũ ũmwe na Mĩrĩ Njĩhia arĩ mwena wa Naikuru. Nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999.
Ukathika Institute of Business Studies omothi. Ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingi nyingi irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*789#. Ririkana Inoro nikuo mucie wa aini othe. Renda riu tuthondeke kaimati ri mundu ambaga gwikira mutu na mutu witwa naguo ni gram 300. Mzae ni noma, ugali na slap, dola ni vibe, kitu shwari. Ngatho cia mwanya muno ni twacokereria na torego kwirita hau kabere riu ni ihinda riega tukorwo tukiingira ndereti-ini ya micii itu na torenda kongi gutariria mweri uyu tondu ni mweri wa gukorwo tukirumbuia meciria ma athuri aitu ma arume nikio twina ndereti itu muthenya wa umuthi tukenda kumenya niki kimakenagia na mutauri kana mutarani witu ni arikite gukinya guko thiini wa studio na no gukorwo agituteithiriria tondu ni muthuri na ni mutaranire ni gukorwo agitwira niki giki gikenagia athuri ni maundu mariku tungika tukorwo tukimateithiriria gukorwo makihuthahuthirwo ni meciria na karibu sana na tutathiete muno ndukiambia geithani ndagweithia murari wa Inoro utukwa muthenya wa umuthi wi mwega ndiretikia Ngai ni akumenyereire na hakuhe kahinda gaka nigetha tugicemania haha tugirunga meri matatu makonainie na niki gikenagia athuri. Yes. Karibuni sana. Thank you. Na ona tutathiete muno ri he riboti twakorwo tukimemerekia ha ya kuria mwena wa Thika na no nyende utuhutirie tu hanini ukorwo gitwira niki giki kingitindikiriria muthuri gukorwo ati ne gukinya handu one riu haha kinya nini family yakwa nona ni mwene ndinine. Wabui uhoro cio ni uhoro wikeha kungikinya tondu ndu ragikuwirwo ati undu umanite na muthuri mwene mucie uria waumire muthenya umwe agithie agietha muiritu akimira ni ngwenda nguhikie na akimurehe makigia ciana igiri agacoka gukinya giko takiugwikika uria ingiuga ni atiriri ati kihiko giothe tugwita machua kana healthy marriage ni haria andu makugia na ihinda gukorwo makiricognize atiriri behind this strong man you are seeing there is a human being hena mundu tofauti ya gikuoneka gikundi rimwe uhoro wa human being mundu na man mundu ukorwo magita kwa atiriri behind every strong man ni hari a human being ungihota gukorwo ni hearted ungihota gukorwo ni ara struggle na maguoya ma muturire ungihota gukorwo ni ara struggle
na insecurities thĩinĩ wa mũtũrĩre ũngĩhota gũkorwo nĩ ahatĩtwo mũndũ wĩna ironda mũndũ wĩna ruo na gũkũ ũguo thĩinĩ kana mũndũ ũngĩkorwo akĩ-struggle na kĩndũ twĩtaga rĩrĩ rejection nĩ wega kĩhiko gĩothe gũkorwo kĩona mũndũ ũcio mũmũ ũronekana strong ũrathiĩ na kũrĩa ũguo akarũa mbara akarehe mũgate wa ciana akarũmbũiya family yake. Behind that strong man there is a human being behind him, mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera maũndũ macio mothe. Mahinda marĩa gwakorwo gũtarĩ na gũtaũkĩka macio rĩ maybe no ũkore mũndũ ũcio agĩka maũndũ ta macio. Yes. Na ngwĩciria matũmbĩcĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tũrarora ũgima wa meciria wa athuri aitũ. Nĩ tũiguaga makĩrwo mũndũ ndakarie mũthuri nĩ akiragĩra maũndũ, mũthuri ndabatiĩ gũkorwo akĩrutũrũra maũndũ, mũthuri ndabatiĩ gũkorwo na akĩrĩra. Na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũkwambĩrĩria na kĩũria gitũ, nĩkĩ gĩkenagia mũthuri? Nĩ kũrĩ reke tuge atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Ngai ombaga mũndũ rĩ harĩ kĩndũ ekĩrire thĩinĩ wa mũthuri na kĩndũ ekĩrire thĩinĩ wa mũtumia na agĩtigia mĩanya atĩ mĩanya ĩno ti ya gũka kũihũrio nĩ niĩ, ĩgoka kũihũrio nĩ mũndũ o tawe no nĩ wa mũhĩrĩga wa Sara. Nake thĩinĩ wa mũndũ wa njarĩ gũgĩtigwo kwĩna mahoro macio ti magũka kũihũrio nĩ Ngai na ti magũka kũihũrio nĩ mbeca, nĩ magũka kũihũrio nĩ mũndũ take wa mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Nĩcio twĩtaga needs. Na needs tugaga atĩrĩrĩ mahinda marĩa twabundithagio, needs are things that you cannot do without. Nĩ harĩ tofauti ya wants na needs. Needs nĩ maũndũ marĩa ũtangĩhota gũikara ũtarĩ namo, na nĩkĩo ũkoraga mũndũrũme kana mũthuri akinya handũ akaigua nĩ egũtiga mami wao na nĩ mũhĩrĩga wa Sara, agatiga sister yake na nĩ mũhĩrĩga wa Sara, agatiga pastor wao na nĩ mũhĩrĩga wa Sara, agathiĩ gwetha mũhĩrĩga wa Sara ũgwĩtwo mũtumia. Nĩ tondũ needs ici ciĩ thĩinĩ wa mũndũrũme ũyũ rĩ citingĩamitirwo nĩ mami wao, tondũ mami wao arũgamĩte mwanya-inĩ wa gũkorwo nĩ mũciari, na Ngai nĩ athondekete mũndũ wa nja ũrĩa ũgoka kũmĩti needs icio. Na mahinda marĩa twaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, mũthuri kana mũtumia ataũkwo atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ ndoka hena needs iria no niĩ ingĩ-meet. Nĩ ũkoraga andũ angĩ for example nginya arĩa a gĩthomo makiuga atĩ niĩ ndamũnengerire Ngai, he maũndũ mataneagwo Ngai wa mbũi nĩ maku. Ngai ombire we agĩkĩra maũndũ macio thĩinĩ waku nĩgetha mahinge thĩinĩ wa mũthuri ũrĩa kana nĩgetha mahinge thĩinĩ wa mũtumia ũyũ. Na rĩu maũndũ macio maga kũhinga rĩ tũmĩtaga negligence. Rĩu woria kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya makenagia athuri? Ũndũ ũmwe wa mbũi rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ encouragement. Mũthuri nĩ akoragwo agĩbatara kĩndũ gĩtagwo gwĩkĩrwo hinya. Andũ nĩ mathiaga gũkora rĩngĩ mũndũ nĩ ara-encourage arata, nĩ ara-encourage colleagues, nĩ ara-encourage andũ arĩa hakuhĩ mũno nake, aka-encourage ciana, no nĩ anini mũno wa mbũi witũ na mwĩrori wa Inoro maririkanaga ku-encourage their spouses. Mahinda marĩa andũ marahikania rĩ nĩ wega njarie haha na tũtaũkĩke tondũ nĩ mweri wa gũkũrũmbũiya mwĩcirĩrie na afya ya mwĩcirĩrie wa mũndũrũme. Thĩinĩ wa every big man there is a small boy in him. Na mahinda marĩa mũndũrũme wothe kaboi kau gataũkwo nĩ mũtumia wake na ahota gũka handle
mutumia ucio onake kagalo karia ge thiine wake ni gakoragwo njigo atumia no koraki gari I'm sweet 16 matienda kugweta ginya miaka menda ukoro mena wewe riu aiko ni kwenda we mutumia kairetu kau kahandurwo wega nawe ni wega muthenya wa umuthi umenye thiine wake mundu kiu kinene wona akimuthuri ni gukoragwo na small boy in him kahi thiine wake tugeta kahi tugeta ka boy na mahinda maria ka boy kau kagia na ihinda ria kunyitwo wega muthuri ucio ni ahota ginya gutuika affectionate he mutumia wake ni tondu species ino itagwo mundurume kana muthuri ri ni koretwo ikega ku understand kamuno na andu angi makamitama as if it is very hard very complicated no ikoro hari species ihuthu kudeal nayo ni species itagwo mundurume kana muthuri ungitua na ihinda ya kumenya atiriri maundu maria makenagia muthuri ni mariku undu tocio wariri no hote kwira muthuri waku atiriri you can do it ni ukuhota undu ni tukuovakam turi ithueri mahinda maria muthuri ucio aigua uguo ri ni ahotaga kugia na strength thiine wake ya guface challenges ingi na nja no rimwe matitigagwo makiuria nake ni kiarauga mundurume no wage gutinda gikuonia ni atia uguo woiga kana ni kuonia tari wa muhuthia no thiine wake ni athia kiguaga ndina mundu we mwena wakwa ndina mundu tondu hari point yenge ngoda gukawa no riu ungikonda na nyonia ni yake nari na nigo tukitahani gatha twarie riri wa boy kindu gitagwo understanding okay no kuhoteke ringi gukena kwa muthuri ri mutumia ringi angespect mundu uyu explode emotionally no nyita no mundu ucio ri hari maundu maria ringi nginya ngikahe mutumia uyu kumuonia ni ngenete ni tondu wa uguo unjirire rucini na ringi na dana muonia na kanwa kana gutheka kana kwambia guka hau uguo kumuhagi no ni igwire thiine wake atiriri ni ekirwo fuel itago fuel it is an emotional fuel ya guthie na mbere mundu ucio athie na nja uguo ri na ngererwo power mundu ucio agicoka na njira ri gukira mundu wiritwo atiriri ndwiciragia ona muru wanyu koria munini ni akite we akuhetukire ku riu ndigagwo na niku tutwaraga muthuri ucio ri akimagara ugu agithie na njira ri athiaga akiiguaga ndi kindu tuhu ndi kindu thegethege okara mundu ringi nginyora na kambuni nene ikigwa okara nginya mundu ringi ura na cukuru nene akembia kufuta mundu industrious ni tondu aumira mucie mundu heartbroken tondu mahinda maria mundu uyu athia gwetha mundu wa kuhikia ri undu uria gwenda kuwa wakere ni atire wa boy mundurume ni akenagio muno kana muthuri ni kindu twitaga partnership not competitor okay nona mundurume ndakenagio ni kindu witagwo opponent tondu ni gukirite na inda kumira kindu twitaga riri gender wars taru muthi ni postire kanyamu gaka na urakora andu amwe riria marakayukia maruga atiriri niki gikenagia atumia no matiramenya atiriri tubesete undu uyu kuringana na mweri uyu ni wa gatandatu undu ucio witagwo gender competition na gender fights ri waumire ku ni ngwenda muthikiririe na mwirori wa Inoro amenye it came from the pit of hell nigetha kugie na bara gatagati ka muthuri na mutumia muthuri wothe ni akena akimenya atiriri thiine wa marriage ino ri it is not a context tigicida no kihaha tigicida no kiariri husband versus wife tigicida no kiariri my success versus your success marriage ni andu eri mararuta wira towards a common goal kwa muthuri wothe uhetwo ni mutumia wake kindu gitagwo partnership mundu ucio ni ahotaga guthie na mbere gukira muthuri thiine wa muturire wake kana thiine wa marriage yake mutumia wake ni another competitor thiine wa muturire wake tondu mundurume obetwo aumagare na kuu uguo nja athie arue na hiti arue na jogu arue na muruthi anyite irio hanyukirie mutumia na ciana maida maria mundu ucio ni kaingira mucii akora ati competition yuma na kuria uguo nja noyo akora nyumba muthuri ucio ni iguaga nginya tangithie angithie kundu atangionwo ni tondu endaga mundu meko partner nake yes
ugutwirite ni ithatu ona ni mana no thie nginya matano atigani time itu ikoragwo ikiri nene ni manima yes nugo muthuri ni abatara riri ngirikiririo ya partnership kuigwa atiriri my wife is my teammate not an opponent tida Manchester na Arsenal ira ikiharo muri inyuere Manchester na tidirario uguo ni tondu wa mibira muri inyuere Arsenal murarwa na thu imwe na mahinda maria mudrume agena hindira kuona kindu kiu thiini wa mutumia wake mundu ucio ni agega na hindira kuruta uhinya ungi wa kuhota guthie producer witu etagwo Karo aranjira muthuri ni enda kuona kindu kiega yes haha ri kuri atumia na ngigo ni tondu wa ciuria iria itumitwo ni athuri aria marauga ati rukinya nyumba ugakora mutumia t-shirt ni sengenge ni ng'ombe agaki niki giki muthuri enda kuona riu hari mundu wake tiga riu maya maguteithania giria gikumuteithia ati akinya nyumba ona kindu githaka ni abariganirwo hari ni ndikorwo thiini wa mundurume etagwo riri neno ni need to want and it is a need an attractive spouse mundu mutheru in fact mundurume ona angikorwo muthuri ucio waku arutaga wira wa makanika ni ataukagwo ni giko kia mutumia wake na nona ni makanika ayurite giko yurite mawiro na andu ciothe ni ataukagwo ni giko kia mutumia wake muthuri ni abataraga kindu riri etagwo attractive spouse na nikio ukoraga mundurume obiro ni mwathani ati wira wake ni wa kuona nake mutumia nake ni kuigwa kuigwa I love you you are my honey arume kaigi mwena wao ti ucio mwena wao ni wa kuona na mutumia mugire nioi kuiga muthuri wake tariu wabui witu ri niki kiratuma ugikiona nginya ngari na guku njira-ini cihurite ikingi cia thitima na ingi cigwite pavement-ini tondu mundu ucio erekirie steering arora ona emundu twaragia nake akinjira atiriri merigite ndereba kugutha ngari aheanite mundu matwarithie akamuhete ngari yake na agaikara giti gia passenger mathiri akiigua ndu akiwira mundu ucio nona ngari ni muhiki ondaikeo ngari ni ari tondu arume makoragwo mombetwo nondu wa kuona na nondu ucio mahinda maria mutumia wake ethakaria na menya ati nyumbirwo muthuri wakwa ti arume ne gwara tunyita haha athuri ni arume ni aingi waku umenye ni ati afatire kwihumba we nyumba ti horo wa guthie gukoragwo ri nginya ndagika ciothe ri wihumbaga nguo ya kanitha nginya we nyumba we na gicuka kingi ukoragwo we koragwo we yohete kiandikitwo na haha thutha at least ndera ni njega ni ukite ni ukire macuka mangi ukora ringi mundu ni ekirite kiandikitwo hau chibu tachibua mizizi mimi utaniacha hivi na igesenge ni ng'ombe mahinda maria mutumia uramenya ati muthuri ni obetwo nondu wa kuona ni akoragwo akimenya kwihariria ni tondu wa muthuri wake yes kana ni mibango nginya ya nyumba mibango ya gitanda muthuri gukora gitanda ringi nginya uria mutigire maikia miringiti rucini yumbikanite uguo muthuri gukora ringi nginya bedroom ndiri ya bango mundu ucio ni iguaga aikitio nja ni tondu ni aga kindu gitagwo attractive spouse yes ngwiciria kau kandera ni gake ni andu aingi ngakihoka mundu he kaire tugetagwo mwihaki guku ngakihoka ni gathoma kaundu muthenya wa umuthi ni tondu wa ruciu rwako na tondu ithaa ritutengeretie gututengeria ri no nyende hihi ukorwo ukiariria thuri makiria muno ni tondu wa mweri uyu uria turarumbuia ugima wa meciria na njira nguhi muno bata wa gukorwo makiaria na kumenyerera ugima wa meciria yes undu uria ngikwenda kuga wa boire na ngirikiriria ri ni ati arume ni makuaga invisible pressures ma pressure maingi mataronekana na no ona ringi mundu me mahinda maria atekwaria ri ringi ona tiko wakwenda mutumia wake ni to ringi mundu ucio ni munogu mundu ucio ena kiguoya kia maundu maria agacemania rucio ena the fear of future koguo ni wega mundu me gukoragwo na ihinda ria kwiaria no ni kwenda njeririe atumia haha mundurume ahingukaga mahinda maria akorwo ria menake
Daramu Muk wona aria, Daramu Judge wona aria, Daramu Birito wona aria. Kogo no nyende kwihoya atiriri mutumia arathuriria haha leke kihiko kianyu a healthy marriage ni kinira riri ti ati mundurume ucio ndararira niria mundurume ucio ni arahota kwaria maundu maria mothe aragerera kwa gutuika emotionally ti kwaga kurira mundurume is an emotional being na no wega ginya mwiroreri witu amenye haha ati mundurume onake ni endaga emotional safety handu angihota guka kwiiturura no angiuka muthenya wa mbere harurukio a criticizewo ajajwo intimacy ne thegaga kogo no jende kwihoa muthuri we haha nake muthuri utaragia ati maundu maria akua ginya ndari mundu murata aguthi kuhingukira ngoro agina ko matire ginya tumia oti arata matigire handu mahota guthi kwiturura mahinda maria aragerera maundu na mahinda maria mundurume wagia na hinda ukorwo wina mundu rathi kwiturura kuri we ni uguhota kuona matuko maku makiongerereka na nto kwaga tufuri tuinge twa arume dio kana boine oe arume inge ne makuaga mbere atumia ne tondu ne maga kwirekereria emotionally theine wa kihiko healthy ne kihiko kiria muthuri na mutumia no makoro me vulnerable mundu hotetagwo emotional safety ahote kwiturura no cio ngeme nake amu understand na tuike supporter ya kuhota aguthie na mbere yes seko demo heana namba namba yako ni 0720 450 345 0720 45 0345 yatago John Blessed kuma kuria umoja gathusha mwanya muno ni tondu wa guka na tondu nawe muthuri ukamenya ni wendetwo muno ni kuma guku kwa Inoro TV ona kuria riothe matwiruragira na uyu mweri uri mweri wa kumurumbuya umenye we wa fata makiria na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo ndereti tu muthenya wa umuthi ona maria mothe tugukuhariririe ucio etagwo mutarani John Blessed na niwe wagikorwo agituteithiriria gugikorwo tugithathaura ndereti o makiria muno na nigetha tukihoto tukimenye njira iria tungikihũthĩra gutigirira ati ni twakura kana ni twateithĩrĩria athuri aitu kwaga kuhocerera na kurikirira riria meciria mau makorwo makirituha ni tondu wa maundu matiganite makigie muturire kana producer witu muthenya wa umuthi makaro anyina wa thisi mundu uria uteithĩrĩirie kuhaririria mohoro maitu mothe ma muthenya wa umuthi ni Haron Njoroge wa Maina mutawiritu na njira ya shiko ni Liz Wangari na ni njitagwo wa Boy wa Macharia ngakwendithiria utuko mwega tucemanie hwa keri thiini wa uge waku we wa fata Reda riu tuthondeke kaimati ri mundu ambaga gwikira mutu na mutu witu naguo ni gram 300 Mzae, enorme. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Ukai tumuinamirire na tumuthathaie kiumia giki ni tukaroka kumuthathaiya tutongoretio ni Cynthia Wambui kiugo giaku ni ngugikira ngoro-ini yakwa nigetha ndikae gukwihiria ni tukaheo kiugo kia mwihoko ni Reverend Joe Blessed kiumia giki ni kia mwanya kina ugaruruku niki kawihika hike ucio etagwo Hezedngu kamurigo ni kamehia ona ningene koirete ucio agetwo Stanley Njoroge ni makarurumura ngoro citu na tutitigeire hau no tugakorwo na ndereti na arutwo arutani na kanitha turanie niki kiraria kingi macukuru-ini na muthenya
na no muraya beo njithi nigacibicũka o ta thwariga matongoretio ni Joy Janet mena Igamba Music. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Family ya Rachel Gena Kariuki na mutigaire Julius Kariuki Mwangi ni maramumenyithia gikuo kia Redia wa Njiro Kariuki. Redia ni mwari wa Rachel Gena na mutigaire Julius Kariuki Mwangi. Aciaranirwo na Rosi Nyambura, Peter Mwangi, Virginia Nyawira na Margaret Wanjiko. Ni maramwe wa Daniel Karoro, Margaret Wanjiro, Kennedy Meronye na Daniel Romina. Ni tatawe wa Darin na Darren Ian, Juri, Rion, Ryan, Adrian, Sean, Reshan na Teteyan. Kurashamanio kwa muciĩ Ngai Mũrũnya Mage Road Ogatarugai. Nĩ ũgakorwo na mahoya wa kana mweri 6 Nairobi West PCA Church thaa thita. Mweri ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home. Nairobi wa kerĩ mweri 9 mweri wa 6 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Ngai Mũrũnya 23 Mage Cross Kimani Road Ogatarugai. Huruka thayo Redia wa Njiro Kariuki.